Uka shopping voucher, itangi rĩa maĩ, ng'ombe ya ngirĩndi, car wash machine, woofer na indo ingĩ nyingĩ. Ũrahihinya star 420 hash, o rĩngĩ hihinya star 420 hash, ũcagũre kĩrĩa ũkwenda, wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩ kũbid nĩ gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. O ũrĩa ũrabid maita maingĩ, noguo ũrehe mweke wa gũkorwo na the lowest unique bid. Kũheo njanjo nĩyo ĩmwe ya njĩra ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ bamĩrĩ, ciana na andũ othe. Njanjo ya mbere ya ciana ĩbatiĩ kũheanwo hĩndĩ ĩrĩa ciaciarwo kũringana na mũtaratara wa kĩbũrũri ũrĩa ũigĩtwo, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciakũra cirĩ ngitĩre kumana na mĩrimũ na cirĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũrũgamo wa World Health Organization Week 2026 nĩ For Every Generation Vaccines Work. Njanjo nĩ ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra mĩoyo ona njiarwa cigũka. Njanjo ici nĩ ta BCG ĩrĩa ĩgiragĩrĩria mũrimũ wa TB, OPV oro ona IPV injection ya polio, pentavalent ĩrĩa ĩgiragĩrĩria diphtheria, tetanus, pertussis, hepatitis B na influenza, PCV10 ya kũgirĩrĩria pneumonia, rotavirus ya kũgirĩrĩria kũharwo, vitamin A ya kũgacĩrithia immunity yaku, measles rubella ya kũgirĩrĩria measles na rubella, yellow fever ya kũgirĩrĩria yellow fever, TCV ya kũgirĩrĩria typhoid, malaria vaccine ya malaria, HPV vaccine ya kũgirĩrĩria cervical cancer na TD vaccine ĩrĩa ĩgitagĩra mwana na nyina kumana na tetanus na diphtheria. Njanjo ici nĩ bacĩrĩre. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Ministry ya Ũgima Mwega wa Mwĩrĩ, UNICEF, WHO, Gavi na anyiti itemi angĩ. All right, we are back live on Facebook, wale wa pale digital. Sawa sawa, maratwĩra atĩa? Yes, sawa, maratwĩra rĩu ihinda rĩrĩ mena marakumenyithia wenda gũkama ng'ombe wega, gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe yaku ndĩrahitha iria, ũgatũmĩra maguta ma gũkama ma Sawa. Kambuni ĩno ya Pwani Oil na Kameme FM nĩ makũharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day marĩa magakorwo kũrĩa Gatũra, Gatanga, Murang'a County, tarĩki 29 na tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria nĩ mũrerwo mũkeyumĩria ũke ũmenye njĩra cia gũkama, ũrĩa ũtũmagĩra maguta wega, na ũbundithio maũndũ maingĩ mũno mũno megiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Nĩ ũkeyumĩria on 29th na 30th mweri ũyũ tũrĩ kũrĩa Gatũra, Gatanga, mũthenya wa Sawa Farmers Field Day. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria. Na rĩu no twamũkĩre wega Embu Town. Kameme. 92.3 FM. Kameme. Kayo Kamoinge. No kameme, kameme. Kayo kamwe. Thank you, Kavagara Original. Yes, Kavagara Original Super Extra, mutu mwega wa ngima nĩ mũtu wa Raha Premium Kavagara. Ũyũ naguo nĩ mũtu mwega wa gĩkĩro kĩa igũrũ, wĩ raithi mũno kũruga, ũrutaga ngima ya white, wĩna minerals na wĩna vitamins. Na mũtu ũyũ wa Raha Premium Kavagara ũrawona nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Na tũkĩrona mũtu ũngĩ wa Joy Max Maize Meal, ũyũ naguo ndũrĩ goro na nĩ mũtu mwega mũno wothe kuma kũrĩa kwa Joy Millers Limited. Ingĩra harĩa Carrefour, wĩingĩre Naivas, wĩingĩre Quickmart, wĩingĩre Jamaa, wĩingĩre nduka o yothe kana kioski, nĩ ũgũkora mũtu wa Raha Premium Kavagara. Thank you, nĩ wageithio nĩ bebe ĩtagwo Mheshimiwa Kanyi, Jane Kanyi. Jane Kanyi, nimesalimika Na sana. usalimie Mr. Kanyi, umwambie quick recovery. Eh, huyu anakuanga muhesha hapa Nairobi County. Apone. Eh, na ageithie Mr. Kanyi. Apone katika jina la Yesu. Nĩ akũigua wega, he's healed in Amen, Jesus amen. name. Amen. Ndero harĩa Delmonte nĩ kwanyitana kidogo. Nĩkĩ gwathiĩ? What's going on, Johnny? Tanyandĩkĩre na ihenya mũira mũthikabu agũka nani ngoro ndarĩha bill 1 2 3, na nĩ tũcokereirie kũrĩa ng'enda-inĩ citũ cia live on Facebook. Karibuni sana, tukiendelea na kucanjamũka. Kũgĩa na tĩri matũra-inĩ ma Ngong ta Shat Investment marakũrehera project njerũ, nĩyo Canaan Ngong Estate Phase 2, kũndũ kũrigicĩirio nĩ macukuru, thibitarĩ ona biacara cia ũrĩmi. Kũmenya maingĩ megiĩ ta Shat Investment, nĩ tũkĩarahũka na Gatonyo wa Mbũgua na Coconut mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 5:39. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ. Gwĩkĩra thitima cia sora mabarabara-inĩ na mathoko na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopi ya maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya County Cooperative Bank Kiambu Branch account 0110 371 543 5001. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Kameme Kayuka Muige Kameme Kayuka Kayuka Muige. Thank you so much. A very good morning. Thaa 5 na ndagĩka 40. Oh my. Ndenda kũria mũthikabu kana nĩ amenyire kwĩna traffic taũni. Gona traffic ĩtahana. No nĩ njũĩ mũndũ wake ũrĩa ũmũheaga ndeto reke one ũguo. Ahota kũpenya penya no reke mone ũguo tondũ mũndũ ũcio wĩtagwo gĩcohi nĩ mũhei mũthikabu mũnene ndeto ciakwa nyingĩ mũno no ndangĩmenya rĩrĩa kwĩna jam nginya iria itabati ndeto cia kĩnyita cia kũhea kĩnyita nĩ ndeto cia gũthiĩ atĩ ũhũrĩre warĩ iria ũmuonagia TikTok. Eh? Na maina warĩ mũndũ nĩ ndĩraiguire nĩ aronanĩtie ũrĩa tũragambaga kũrĩa kwa Rũnja akonia injinia Mwaũra nĩ niĩ nake ndaumĩra. Don't let him go scot free. Jordan College wanasema nini? Jordan College of Business, Jordan College rĩ maratwĩra nĩ hĩndĩ maranĩrĩra intake thaa ici tũraria nawe. Jordan College of Technology nĩ hĩndĩ maranĩrĩra intake ya April and May, ũguo hiũka kũrĩa Jordan College kũrĩa Thika town, Jordan Towers, wĩyandĩkithie ũthomere kothi cia technical, medical, hospitality, business and short courses ta journalism, electrical, automotive engineering, food and beverage, plumbing, computer packages, tourism, ICT, plant operator and driving, mobile phone repair na kothi ingĩ nyingĩ. Tanyita namba ĩno ya Jordan College of Technology nĩ 0723 111 999, 0723 111 999, kana wĩkinyie Thika town Jordan Towers nĩgetha wĩyandĩkithie tene nĩ tene thĩinĩ wa Jordan College of Technology. Vijana wamejaa kwa shamba stealing pineapples. Haiya. Aya, Rĩu rĩ o kuma rĩrĩa kũingĩrirwo kũrĩa kwa mũgathe wangena gũkĩiywo mbũri rĩ, rĩu gũtirĩ kũndũ gũtakũingĩrwo tondũ nĩ tuonanirio angĩkorwo nginya wĩ kĩkĩro kĩa hau no wĩkwo ũguo rĩ. Rĩu makũingĩra mainabũ, rĩu maingĩre gwaku gũtirĩ moke gĩthogoro. Matirenda kwĩrwo, matirenda gũkanio. Wow. Aya. Very unfortunate. Aya. Ũrigĩtwo kaĩ mũthikabu. Between kwanza wa between Montezuma Kabati and Deleview wako hapo. Kwa hiyo Del Monte vijana wamejaa kwa shamba stealing pineapples, pale Montezuma Kabati and Deleview to ũkĩrekererio. Rĩu nĩ kũrekererio, rĩu marekererio Rĩu tondũ bũrũri wa rĩrĩ. ũikaire ũguo. Bũrũri ũkĩrĩ na ũgitĩri. Mwĩrere wako Mũthai geithĩka. Wahome wa mĩtumba kũrĩa Gĩkomba. Sisi hatuna uwezo. Hatuna. Angĩkorwo nĩ gũkũgĩa maandamano ngunzi kerwo citue nduka nĩgetha gũtuĩke nĩ mũgĩkũyũ rĩ. Imagine. Rĩu nĩwakĩigua. Tũrore nakũ rĩu. Anyway, ae rĩu kahinya karĩa tũtigĩtwo nako nĩ ga therapist. Na kwĩikĩria maĩ mũgongo. Na kwĩikĩrio maĩ mĩthongo. Ani mũrĩithi mũrĩu aroiga atĩ stealing pineapple si mbaya, usijali. Siku yenye wataingia kwako waibe pesa ama mtoto ama wakuue ndio utajua ni mbaya. Mũndũ arĩmĩire ũguo mũndũ ũngĩ oke atue cio mbaya an. Rĩu nĩ maingĩre makaingĩra kũrĩa kũngĩ makaiya waru, maingĩre kwa ũcio ũngĩ maiye mbũri, maiye mbembe ci mĩkohoro mĩgũnda. Engineer nĩ ũraigua no ng'ombe maraiya. Imagine. Magathĩnja ng'ombe ũkauga cio vibaya. Sawa, no ithuĩ rĩu tũtingĩkĩigua atĩ nĩ ũru na nĩ inyuĩ mwakĩandĩka. Yako iko jikoni. Sijari. Makaiya kanyau, maiye mwana, maiye ngũkũ. Ona thimũ ĩyo ũrataipu nayo hau maiye nĩ thimũ ĩyo yaku magũng'e. It's very unfortunate. Very unfortunate. Your hustle is on high voltage, places to go, deadlines to meet, phones to be answered. Lakini wewe ni moja tu. Tuanze wiki na Charged, the new energy drink that keeps you going when your day is in full throttle. Available in electric pineapple and lemon burst flavors. Grab a Charged now for only 50 shillings. Charged. Charge na Test Fiti, a product of the Coca-Cola Company. This one's explosive. Vasha, are you ready kuturn up? Amazing! Birizi Fest inawaka bro. Hii ni benga ya season. Saturday 9th May kuanzia 6 pm Tila Luta, Vasha the place. Naivasha itakuwa moto zaidi ya pasi mtu wangu. Lineup ni Mambo Biad, Badman Shivo Tile Brown, Tony Young, MC Gogo. Are you ready to party? DJ Duffy. Alibad ni 1500 peke yake, advance 2k, VIP 3,000 kupitia ticohub.com. Right, thank you so much. Turerwo Mathaga, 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 Mathaga. Mathaga, Mathaga. Mathaga Festival nyumba itu. Twanyitanire muthenya twatanyire muthenya nake Ngai akigukinyanĩria Jumamothi ĩno mweri 2 May K24 Plus na Media Max Waves tukinyitana na mathaga maitu turakurehera Mathaga Festival 2.0. Tupatane pale Skila Gardens Kasarani kurigania na Sports View Hotel kwambĩrĩria thaa mũgwanja cia mũthenya. Nĩ ngatho nĩ kwĩgwatĩra ticket yaku na tugakwĩra asanti. Cemania na njata citũ live Waithaka wa Jane, Tony Young, John Mbugua, DJ The Bull, DJ Mo, Washiko wa Mushedo, Wanja Asali, DJ Nitram, Hype D, Ole Matope na Jonato Gĩkonyore. Kuingira mwago-inĩ Alibad nĩ 1,500, regular nĩ 2,000, group of 5 nĩ 6,500 na tigiti itigarĩte nini. Wĩgwatĩre hinya o rĩu star 826 star 35 hash ũke tũkenere ũndũire witũ, irio citũ na mathaga maitũ. Siku hizi naona mpaka Team Master ametoa kitambi kukula mali yake. Ah, ndio hiyo mama, nikienda pale Amoria mimi. Grace ni kukula kafish. Nakula pale kafish pale Amoria mimi nasikia urau. Ah. Hey, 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 ai hapana sasa. Hey, hapana unataka kutunyang'anya show bana. Hapana. Tunataka power. Tunataka power. Tunataka power. Tunataka power. Ndokekenywa maguta ũguo ni. Aya. Tareka twekera. Weka power. Ni mbaya. Ni kine mwesese. Aca rĩu rĩ ũrĩa rĩu mũthikabu mũnene athiĩte rĩ akinyĩte harĩa hagũkinya harĩa acoke anjie kũharũrũka twahota kũmũkora akĩina nginya Vasha Place. He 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 aca tũmũthĩ nĩ twa complain. Ona nginya hakari gross. Rĩu Ekatamba tũbũre rwĩmbo nĩ twakicanaga rũrũ rwa Kamande wa Kĩũrũ. Haya, ginya, hey, ginya beste. Haya. Oguo kwa hamana Kenya. Ai. Leo ni mwecheche. Ikiamenya nĩ njari yangu mũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twarĩki Kabira nĩ wakimĩ na twathomaga nake Kangaita sekondarĩ na twarĩ kĩrathi kĩmwe Niĩ ndarĩ kiribeti nake Kabira sinia Ti hĩndĩ twamenyana na rwenji twanyuire o hamwe Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine Ndũkanamũithe mwĩre nĩ wanyendete Ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga Twarĩkia sekondarĩ Kabira kana wĩra Injinia mũnene kwenja bara cia Embu Tũcokire kuonana nĩ ndereba wa tinga akĩhe kĩbarũa kwenjaga makarabati. Kabira nĩ wakinĩ na menye nĩ wa thiomo mũhiki wanyu nake nĩ niĩ ngarũgamĩrĩra na njĩra ũroigire atĩ nĩ niĩ ngamũkua thakame nĩ nditũ kũrĩ maĩ nĩ ndetĩkĩra ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine ndũkanamũire mwĩre nĩwe nyendete ndũkanetigĩre kuga nĩ twakicanaga. Twakicanaga biũ eni tikwenda ndĩrendire kanyino ikio nĩ ũngĩ tikwenda ndĩrendire kabira Kamara, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, kamara. Aya, do the honors, do the honors, do the honors, do the honors. Thank you very much. Kabira aranjĩrire mwarĩkia gĩkohiki nĩaratũmwo mũrĩmo kwongerera gĩthomo na tũgatigwo nawe tũtũmage imĩrũ na itia na kaĩ nĩ ndĩtĩraga. Wawa. Thank you. Warĩ wakwa. Abotige. Nĩ ũrora coka reri-inĩ. Oi Ngai pole. Rwĩmbo kwagĩra kamando wake oiga ithe karĩ ũrĩ. Aya. Thank you ladies and gentlemen for giving me this opportunity. Puo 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 puo. Ai, kwani tusha launch. Yeah. Mchungaji mkuu ameshaona. Ai. Nguo yetu ya Christmas. Ai. Hata kama tutamlaunch mara ya pili. Aya, twende. Tutafunika ile ya kwanza na salt tape. Ehe. Ya black. Ya black kwanza. Weka hiyo. Na Stacy akalie. Na Doni wakalie. Na Doni wakalie hapo. Ladies and gentlemen, thank you for giving me this opportunity to welcome our own. Oi guys, wapi kelele? Our own. Wapi firimbi? Imepotea. Kwa nini? Kwa gari. Give it up for our own. Wow. Kaimbaga 001. Priesthood 001. Yes. Daktari 001. Jovi Jovi 001. Zebu. Kianagia Sipa 02. T T T T Master 0010. The Goat 01. Zebu Zebu 001. Zebu Beauty College. Topaz 003. Dental Formula 001. The look. Luku kuiva 00. Luku ya leo kuiva 001. Hii ni ingine mwesheshe. Ni baya. Daktari mwenyewe. Let's introduce in 5, 4, 3, 2. Son of a single mother. Wapi kelele wewe? Wangare 002. Yes. Ai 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 mwecheche. Hii ni ingine mwesheshe. Ona nitaragetekia. Nginya karatu haria ni turihurwo mbica. Karaini karia ka haria thiri. Karamachi na raini ino ya githuri. Ya githuri. Alafu ya hoitie kamaci na ngobia. Ya six pack. We. Mwanake reke ũguo Ngai witũ atũtharĩirie akĩmũtwara kĩgongona-inĩ. Ndakwĩra. Nĩ agĩtuangwo mũno. Nĩ angĩatuangwo mũno bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ angĩanyamario mũno. Nĩ angĩathecwo iria igĩrĩ. Nĩ angĩathecwo cindano ici cia wangoro. Ici cia ciero igĩrĩ. Cia maica, cia maica. Cia maũndũ maya ma mũtũrĩre. Acokerwo nĩ twakũrekereria. Thiĩ ũgathereme. Ihũria thĩ. Ũmũthĩ let me tell you. Niĩ nĩndetĩkia ũyũ nĩ mũriũ wa Museveni. Nĩ brother ya Muhozi. Indo iroima caya kũrĩa rĩ. Ndĩraruta wĩra. It is in ICU. Nĩ kũharaharwa. It is in ICU. All the way from Entebbe. Wow, karibu sana. Niä ndä sawa, ndakena. Ũmũthĩ ta maka ũhiana master. Ah, we top. Nä Very ndageria top. kwä harä ria må no na kå rora instructions cia senator. Haya. Ä rä u agagä banga wä ra Haya. na nä ngagä athä ka. Na ndaramaka. Aca. Ona nĩ aragweterera mathomo mega mahwainĩ. Ä wega må no. Ngai. Ona rä u kä rä a kä Atumia nĩ magĩrire. Ä nä mamakia ona niä Haya. rä rä a ndacoka ndaigua wauga atä nä ingä rä må nyarire rä ndarora ti nyamå ingä njä ka å guo ti mä kora ti aici arä a mangä nyarira rä. Tracy and the 99 others. Tracy and the rest. And the rest. Wale ambao hawako kwa koti hii no washukiwa, no washukiwa. Agajariga Kirinyaga and the likes. Yes. Wow, but you're looking amazing. Thank you very much. Karibu sana. Then nä ngå kä te ndä harä irie tondå ndenda twarä kia show tutanatigana. Gä tå mi gä a kwä harä rio nä he rwä mbo ndärenda tå ine. Ta tå tikå ina må no. Tå kå ina nawe na Tracy. Gathemba ndagakorwo ho, akorwo nä wokoya video. Na tå kå rå ina wega må no. Ũrenda rũrĩkũ? Rä u waiga moko å rä wä ke cieka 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 tå gå cindana challenge ya cieka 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 cieka. Kai, mwathani. Spirit, calm down. Nina nĩguo ndĩyũragire gũkũ na gĩtĩo. Ndayåkanirie. Hakuhĩ kĩno ndĩrarĩa CID. Hai. Rä u tå gå kä nina na rwä mbo rå andå meterere challenge ya ciaka Ciaka, ciaka. ciaka, ciaka. Oh my goodness. Nä kä o ndärenda gathemba ndagakorwo ho tondå wa challenge ya we nä we å kuoya tondå eka å guo no hage kä ndå gä kå ina. Stacy nĩko gakũhota neo. Aka nĩko karoya namba ĩmwe. Tracy nä meå tobora. Aka nĩko karoya. Tracy ũrĩa gaikaire thutha ũyũ rĩ. Ngai mbere. Ngai mbere. Yote tisa kumi. Nä tå kana Dr. Apollo Imagine. all the way from America. Oh my. Ararä kwa ithe wa Eriki about 6 weeks ago. Na rä u å yå haha. Aterokire just last week. Yani jet lag, jet lag. T T T T Tracy, T Tracy Siaka aka Siaka. Onyesha sisi these men of God. Onake ringite lukui. Ana nyamũ ici ciĩna landing bill mũndũ witũ nĩ hĩndĩ ciatumũrwo. Aca. Aca no kå menya. Aya. Å korwo na må ndå arabanga maå ndå. Gũbanga wĩra. Wow. Eish. Doctari, doctari. Yes. Good to see you. Good to see you again. Kisungu, Kisungu, Thank you very airport. much. You have it. You have it. I have it. I still have my American accent. Karibu sana. Asante sana. Jet lag imeisha, umefika last week? Bado, bado nimeingia last week. Oh. Koguo I'm still tired, jet lagged. Na ndakinya na ndambire kuoya twana tondũ nĩ marakĩingũra cukuru, tũrathiĩ handũ tũrahurũka. Ndagĩa time nao na tũragĩa na ihinda rĩega mũno. Na ndĩ mũkenu gũcoka handũ haha. Karibu. Ngaiga Oklahoma ti kũndũ kũnene. No No gũkũ gũkũ Africa. So I am back like I never left. Yes. Karibu sana. Mwatũkĩrie Asante. kĩ kũu? Kũrĩa ũguo ĩ no thayũ. Barabu nĩ thiru. Ĩ barabu nĩ thiru. That's Rĩu nĩ fine. hĩndĩ kũraingĩra mbura tondũ gwakinya winter, hĩndĩ ya barabu, mĩtĩ nĩ itaga mahuti mothe, ndũngĩona kĩndũ kĩa green. No rĩu yakinya rĩu thaa ici nĩ spring, gũkaira, Nĩgetha mũingĩre mĩtĩ summer. ĩkarura, gũkanjia kũgĩa na mahũa, no ta mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩa ũtatũraga kũmĩte mũtũrĩre mwe woma. Ngai akairia mbura, riri ũgacoka. Rĩu ũngĩthiĩ kũu nĩ kũndũ gũthaka, green, mahũa na kila kĩndũ. Na oho nĩ ndĩracerete Seattle. Seattle. Itanoka. Seattle. Seattle. I've been there. Yeah, I know. Actually, I met fans Kameme aingĩ Oh, mũno nice. na a Mageca. Na there's one lady ndacemanirie nake etagwo Queen Kamau. Kũu na akĩnjĩra nĩ mũrĩ group ya Canjamũka ya Team Canjamũka, WhatsApp. oh yes. Na akĩnjĩra atĩ ona nĩwe wakwamũkĩria ĩkũhe mahũa rĩrĩa wakinyire kũu. Kũrĩa Ngeithi nyingĩ. airport. Yes, kũrĩ we na T Master na Stacy. Thank you. Andũ mathikagĩrĩria Kameme aingĩ aingĩ. Wathiĩte ũthoni wa Mwanake na mũirĩtu wĩtagwo Evelyn na Sila. Kwa mũthuri wĩtagwo Mr and Mrs Kariuki kana ithe na nyina wa Kũi. No andũ a Seattle. No Kameme. Thank you. Na tũgakena Na nĩ mũno. tũrathiĩ kuo World Cup. Twĩna mũthikabu mũthikabu. Mũnene. Date nĩcio tũtarĩ tũranyita wega. Nĩ tũkwĩrwo nĩ Odibet. Rĩu ndamenya tondũ ndigwĩte ngucĩtio rĩ, mũkangora airport. Karibu Mũkangora sana. airport nĩgetha mũndũ amũkagĩrwo mũciĩ nĩ ene. Ĩĩ, asante. Na rĩu rĩ, we generally nĩ wĩkĩire atĩa thutha ũyũ? Thutha ũyũ aho njetereire Ngai. Ah, tondũ ngĩũka niĩ nĩ nyendete ngĩingĩra bũrũri-inĩ rĩ, tondũ mũndũ nĩ akĩonaga mabu ũrĩa mũrathiĩ rĩ, ndakinya mũhaka-inĩ wa Kenya nĩ ndĩroragĩra na ndakĩona ruti ĩrĩa tũgeraga Gĩthumo tũgoka ũguo tũraingĩra Mĩrũ Nithi, ndakora kũu andũ no metereire Ngai ona Ona niĩ no njetereire Ngai. ũmwetereire. Ĩĩ, na nĩ no ngũmuona. Amina. Ni mbaya. Ni mbaya. Ĩĩ, njũĩ no tũkuona Ngai. Amen. Kana ũkũragia atĩa? Noguo noguo ngũrĩtie. Apostle. Nĩguo ngũrĩtie. Noguo ngũragia. Noguo ngũragia. Ona niĩ njetereire o Ngai. Karibu No sana. etereire Ngai. No tũgũkĩmuona. Ah, no rĩ, of course yes. Kwanja twaiga ũyũ nĩ mwaka witũ. Ũyũ nĩ mwaka witũ. Na niko kadi. Liwe liwalo. Liwe liwalo. Tuko kadi. Tuko kadi. Karibu Na sana. tũtiragũagũa. Thank you. Rĩu tũtiagĩũka. Nĩgetha tũteithanie nĩ ũndũ wa mũtũrĩre. Na ndarehe His Eminence Archbishop. Tondũ nĩwe tũtara nĩwe tũnoraga. Maandĩko maigaga thĩinĩ wa Kũherethu 10 10 atĩrĩrĩ, atĩ ithanwa rĩngĩtuha rĩage kũnorwo, no mũhaka mũndũ egũmĩre akĩruta wĩra narĩo. No rĩrĩ, ũgĩ nĩ ũteithagĩrĩria mũndũ kũhotana. Ithanwa rĩngĩtuha, mũndũ ahũthagĩra a lot of power kũrenga mũtĩ kana gwatũra ngũ. Ona gũthitha waru ũyũ na kahiũ kau gatuhu. Ũhũthagĩra hinya mũingĩ mũno. Na hena ũndũ ũmwe menyete, atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre gwĩ kũndũ kwa ũgĩ na gwĩ kũndũ kwa hinya. Na hatirĩ mũtino mũru ta mũndũ ũkũhũthĩra hinya harĩa harenda ũgĩ, na kana Ha ũkorwo ũgĩ. ũrahũthĩra ũgĩ Hĩndĩ handũ ya hinya. harenda hinya. Nĩgũkoraga nginya mũgĩkũyũ akiuga njamba ĩrũndagwo nĩ mũcakwo. Njamba ĩna hinya mũno nĩ mũcakwa. Nĩ tuonaga nginya Samson arũndirwo no ciero. No rĩu rĩ, mũthikabu agoka gũtũtara nĩgetha tũhĩge. Ũmũthĩ nĩgetha tũingĩre mageca-inĩ rĩ, tũracira mũthikabu akoretwo o akuĩ o mageca. Tũraria ũhoro wa mageca ma kĩrumi. Na tũracira tũraiga atĩrĩrĩ, Archbishop tondũ e haha ĩ, katangĩtũthomithia ũhoro wa kĩrumi. Kĩrumi. Na kĩrumi gĩũkaga mũndũ generally ombĩtwo e mũrathime. Curses. Tondũ kĩhumo curses. Mũndũ Genesis kana kĩambĩrĩria kĩa mũndũ ombĩtwo e mũrathime, ena kila kĩndũ, arĩe na anyue na athereme. No rĩu gũkĩgĩa mahĩtia, gũkĩingĩra kĩrumi. Na mũndũ nĩho Ngai oka akora mũndũ ahĩtĩtie, akĩmwĩra maũndũ merĩ matatũ. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ kũrumwo nĩ ciugo irekagĩrĩrio. Rĩu rĩ, we need to learn kana tũ need gũthoma maũndũ maya megiĩ kĩrumi rĩ, nĩkĩ tondũ gĩoka kĩa displace kĩrathimo rĩ, kĩrĩa we warathimĩtwo rĩ, ũgakora mũciari agĩrĩire kũrathima no nĩ aiga nĩ ndatiga kĩrumi, nĩ ndatiga mũgambo. Koguo kĩrĩa ũngĩagaire, tondũ mũndũ arathimagwo na ciugo na mũndũ arumagwo na ciugo, kĩrĩa ũngĩagaire nĩ kĩehera. No rĩrĩ, thĩinĩ wa mbuku ya Thimo 16 Proverbs. mũhari wa 2, tondũ andũ nĩ metigĩrĩte irumi mũno na andũ nĩ mathiaga makĩticaga arĩa angĩ, nĩ ngũgũtigĩra kĩrumi, nĩ ngũgwĩthũĩra Mũkonyo. mũkonyo. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa nyoni ciũmbũkaga na itiũmbe, noguo irumi itarĩ gĩtũmi itangĩgwata mũndũ. Koguo kĩrumi ti gĩa gwĩtigĩrwo, na ti mũndũ wothe ũngĩkũruma, na ti mũndũ wothe ũngĩrumana kana ũngĩrumwo, no mũhaka hakorwo na gĩtũmi. Na So, nĩkĩo tũkũtindĩkĩrwo. Nĩkĩo tũgũ set up tũthiĩ tũthomete, tondũ tũkoretwo tũkĩigua ũhoro wa guoko gwa kũnoroithia, kĩrumi, thahu, mũgiro, gũthemenga, kũgeka, kũgeka. Tũmenye maũndũ macio mothe rĩ, nĩ kuga atĩa, na hangĩkorwo hena gĩtũmi gĩatũmire ũrumwo na gĩkĩnyitĩrĩra rĩ, is it reversible? Ũndũ ũcio no ũcoke na thutha? Nĩgetha rĩrĩ, mageca marĩa me mũtũrĩre-inĩ rĩ, tũthiĩ tũhũranĩte namo mehere, mũtũrĩre wagĩre. Thank you. Kaimbaga 001. Yes. Mũndũ ũrĩa ndagĩũka. Ũyũ wa mohoro wa mohoro. Ũrĩa ũkaga. Ũrĩa ũkaga. Ndamũhe ngeithi ciake. Yes. Nĩ ageithĩtio mũno mũno nĩ mũirĩtu mũcirika witũ ũkoragwo rũraya. Oh. Na njĩraga o hingo. Ĩĩ. Geithia rĩtwa rĩngĩ Mathaheni. Ĩĩ. Agacoka akauga Tracy. Ehe. Agacoka akauga mũndũ ũrĩa ũrehaga mohoro. Ehe. Na nĩ anyitaga karani kau mũno. Ĩĩ. Na nĩ amũgeithia mũno. Ehe. Na rĩu nĩkĩo ngwendaga mũndũ wa mohoro rĩ Yes. akorwo ĩ atĩ onake oka haha amenye Yes. nĩ arĩ andũ mamwendete Ehe. na mathikagĩrĩria. Yes. Na nĩ harĩ angĩ marakaraga mũno nĩwe Ĩĩ. tondũ wa gũka show-inĩ ĩno. No mũkĩrĩre kiasi tondũ ngwĩrĩtwo tũgeria tũngĩmweheria no ndĩmũgeithie. Ĩĩ. Etagwo Miriam kuma Norway. Ehe. Nĩ amũgeithĩtie mũno. Ĩĩ. Na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mũnene Ehe. kuma na ndakwĩrĩte ũhoro wake mwarie nake. Yes. Unakumbuka hiyo Mũnene? Ehe, ehe. Nĩwe ũkontrolaga rĩera rĩrĩa tũroka gũkũ rĩera-inĩ. Ĩĩ. Nĩwe ugaga thaa iria tũkũrandi Ehe. ndĩtwareke rĩrorĩra hano nĩ tũkũrĩona. Yes. But Grace nĩ amũgeithĩtie. Ehe. Icio acio ndamba kũgweta o arĩa Yes. marĩ na mũndũ wa mohoro ngeithi-inĩ ciao. Arĩa maramomora nĩ tũgũcokereria Nĩ nao. tũgũcokerera nao. Tũkĩaria Ehe. ũhoro wa kĩrumi. Karibu sana. Thank you. Well done. Well done, well done, Team Rasta. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Atongoria twathurire tutimenyaga nĩ atongoria mũthemba ũrĩkũ, nĩ ateti twathurire ti atongoria, andũ matarateithia, andũ matarateithia nginya itũra rĩao. Kwaria ma nĩ kũgĩte na mathĩna thirikari-inĩ ĩno, na niĩ nĩ ndĩrahoya tu Ngai atũteithie nĩgetha twanjie gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Mimi naomba serikali, badala ya pesa hii tunaonga watu hapa kwenda kwa mikutano, tunalipa watu pesa kwenda kwa mkutano, tupeleke hizo pesa kwa shule. Our judiciary is our last line of defense. Is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na Kasongo. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Nĩ hĩndĩ mĩhang'o ya gũthũrima arĩa mahoete wĩra wa mũcirithania igoti-inĩ rĩa Supreme ĩrathiĩ na mbere na thirikari kwĩranĩra kũgacĩrithia mbara ya ndawa cia kũhũgũiya na njohi cia ibango. Ũkĩrĩ mwega nĩ mohoro ma thaa 6 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Wachira. Mĩhang'o ya gũthũrima arĩa mahoete kũiyũria mweke igoti-inĩ ikaru rĩa Supreme nĩ hĩndĩ ĩratabanio nĩ kamĩtĩ ya kũramata rũhonge rwa ũcirithania JSC. Ann Waceke Kĩratũ Makori nĩ ũmwe wa arĩa meyumĩrĩtie makĩenda kũiyũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũcirithania Mohamed Ibrahim ũrĩa wahurũkire Dithemba ya mwaka mũthiru. Ann Makori ũrĩa wanatungata ta mũikarĩri gĩtĩ wa IPOA atetera ũigĩrĩrĩki wake oro ũndũ ũmwe na ũhoti wa kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia thirikari. Areas of accountability, it's either you are accountable or you are not. Areas of prudent use of public resources, it's either you are accountable or not. And when you are leading an institution, you get into conflict with a lot of people. And if you put your foot down, they'll say you are domineering because you are not accommodating certain things. But do not think I am, because if I was, I would not be able to establish the very good working relationship that I established, a lot of support that I got from other agencies to make the work of IPOA possible. And as a judge, you need the independence of mind, even when you work in collegiality with others. Thirikari nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia mbara ya kũhĩtana na arahuhu a ndawa cia kũhũgũiya hamwe na njohi njĩkĩrĩre mũkana. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen arauga ciĩko nyingĩ cia wĩkinaĩ hamwe na gwĩthugunda gwa ikundi ngananie kũracũngĩrĩrio nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici matũũra-inĩ. Minista ũyũ arauga ndawa ici nĩ ithũkangĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa matigĩtwo mahana o ciĩgĩgĩ. The threat that is posed by drugs and alcohol is almost at the level of the threat that is caused by terrorism, because in fact terror, you can tell these are terrorists coming from this route, but this one is permeating all over the society. Families are suffering, particularly fairly well-to-do families, because they are targeted, their children are targeted, because the persons who are selling these drugs know that these children can take money from their parents or steal from their parents and can afford. Murkomen arauga nĩ mekũgacĩrithia honge ciothe cia kũhĩtana na ndawa ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahukia ũhũthĩri wacio. Funded officers are going to be hired, they are going to be trained, the more resources in terms of vehicles being given to them. We are going to strengthen the government chemist so that the tests that are required by the courts can be done expeditiously, and we will increase the regional offices for this anti-narcotic, I mean, government chemists, so that they can be able to assist in that manner. And we want a multi-agency approach so that it's intelligence-led. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie nenda cia ũkinyanĩria harĩ kwĩyarahũra kĩwonjoria na oho makĩũrio gwĩthema gũcagũraga mĩeke ya mawĩra ĩrĩa yeyumĩria, ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Jane Wamuyu nĩ mwonjoria wa nguo cia mũtumba thoko-inĩ nene ya Gĩkomba gũkũ Nairobi, ũrĩa ũrathingata mbeũ njĩthĩ mekĩrĩre makĩria kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu harĩ kũgacĩrithia mĩaramano yao ya gĩbiacara na metheme gũcagũraga mawĩra. Kambuni yakwa ĩtagwo Best Mitumba Bales Limited na njagia mũtumba Gĩkomba. Njĩkaga kĩndũ gĩtagwo mentorship tondũ nĩ nda realize ta rĩu Gen Z rĩ, matimenyete ũrĩa mangĩingĩra wĩra-inĩ wa mũtumba. I feel no ta wĩra ta ũrĩa ũngĩ, nĩ ũrĩa matarĩ na ũmenyo. Na mũtumba rĩ, njĩraga andũ nĩ wĩra ũngĩanjia na mbeca nini mũno, ona ngiri, 2000, 3000, agũre top 3, aingĩre TikTok endie. Na thaa ici nĩ ũndũ wa wĩra wa nenda-inĩ rĩ, nenda-inĩ nĩ Facebook na kĩ, andũ nĩ marahota ona kwendia matarĩ na capital. Mũndũ athiĩ ahũre mbica nguo oke endie, what we call drop shipping. Wĩna thimũ, mũciari waku nĩ akũgũrĩire thimũ, nyũmba yanyu ĩna wifi, ko ũtangĩgĩciria gwĩka ũndũ wa kwendia ona mũtu. Mũhũ ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩwonjoria Rosin Tong'ondu, ũrĩa ũrauga atĩ wonjoria kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu no ũkorwo na umithio mũnene makĩria ũngĩtabanio na njĩra ĩrĩ na kĩharĩro. Now you find, number one, with social media, if you're not careful, you're going to waste a lot of time. If you're not careful, you'll find yourself posting the wrong content. Let social media be a platform where you market yourself, you sell yourself and your brand and whatever it is that you're selling. Let social media help you grow. Oro ihinda-inĩ rĩu, mbeũ njĩthĩ nĩ mahoetwo mahĩmbĩrie makĩria kwĩruta kothi cia moko itemi-inĩ rĩa kũhota gwĩteithũra kuma thĩna-inĩ ũrĩa ũkoretwo kuo wa ũkunderu wa mawĩra ma kara njerũ. If you do not have the money for like a university, we have this course, 1 month course, 2 month course, 3 month courses that will actually help you make a living. People to embrace these technical courses, the short courses, and just get started because life is moving. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na mũthia, thĩna mũnene ũrĩa ũcũngagĩrĩria namba nene ya arwaru a kansa gũtorio nĩ ndwari ĩno nĩ gũkorwo ĩmenyekaga rĩmwe rĩrĩa ĩthegeete mwĩrĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro cia kũhĩtana na mũrimũ wa kansa, Phoebe Ong'andi, arauga rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa kũrĩra mwĩrĩ ũtekũmenyeka nĩ ũcũngagĩrĩria ikuũ kũrĩ namba nene, amu nĩ ũkoragwo ũrĩ na ũritũ mũnene kũũrigita. That is why Kenyans are dying. That is why we are having those statistics, because we are diagnosing cancer very late. And what the government has tried, one of the things to appreciate is on formulation of the universal health coverage. So universal health coverage was now under the SHA authority. It was supposed to help with early diagnosis. It was supposed to help with early screening. Nĩ mũthia mohoro ma thaa 6. Mũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 7. Njĩtagwo Njogu wa Wacira. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme, kayũ ka mũingĩ. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices, kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's free. Kameme. Mwako Kameme Classifieds. Containers nĩyo kambuni ĩtongoretie harĩ ũthondeki wa matangi ma maĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 35 guothe bũrũri-inĩ. Rĩu marĩ na gĩkeno magĩkũrehera itangi rĩerũ rĩa rita 5000. Itangi rĩa Kentank rĩthondeketwo na wĩigĩrĩrĩki, tekinoronjĩ ya kĩrĩu, na rĩgathondekwo na food grade virgin materials. Kentank marakũra wĩthemane na tũrĩa nĩme tũrĩa tũhũthagĩra nenda cia ũkinyanĩria. Wĩ mwena wa Nairobi no ũgũre itangi rĩa Kentank kũhĩtũkĩra namba itũ ya thimũ, nĩyo 0730 832 000. Wĩ Mombasa hũra 0730 832 060. Store kana ũgũre hardware-inĩ o yothe ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Kameme Classic. All right, thank you so much. A very good afternoon. Ciendete wega thaa thita na ndagĩka 13 ndiũĩ kana we nĩ wĩharĩirie nĩgetha tũ Noro Magesha is a pure therapy free of charge from a counseling psychologist by profession, Archbishop His Eminence Daktari JJ Maina Wangari ako hapa. No mbere ĩyo nĩ ndĩrenda wĩthagathage nĩgetha ndũgagĩtige ningĩ ũkiuge ndakĩrĩa irio cia kĩroho ndatigĩrwo irathimo twahũrwo therapy kabagara wagatiga kũ ndũkĩhagĩre tũmaĩ tũu tũtherũkage na ihenya na ihenya na nĩ mũtu wa Kavagara Raha Premium Original nduka-inĩ waingĩra kũrĩa Kabuo na waingĩra Quickmart waingĩra Jamaa waingĩra kũrĩa kwa Mũnyua waingĩra gwa Kanini waingĩra kũrĩa kwa Mũiga wa ABC Stores hau hanyu nja ũkagũra mũtu wa Kavagara na sisi ni Kavagara ciendete wega rĩu thaa njega cia kũrĩkĩrĩria mbiru ciakwa maũndũ magakorwo me very good and very nice. Kũrĩ we mũrutwo ũrarĩkirie form 4 gweterera gwaku nĩ gũkinyĩte mũthia. KUCCPS Portal rĩu nĩ hingũre na Chuka University me haha nĩ ũndũ waku gũcenjeria rũciũ rwaku na mũtũrĩre waku. Mena courses cingĩkũheithia mawĩra ta Science and Technology, Engineering, Humanities and Social Sciences, Business, Education, Environmental Studies, Agriculture, Law, Nursing and Public Health na ingĩ nyingĩ. Gũkũ nĩkuo mũrutwo akenagĩra mũtũrĩre wa kĩrĩu kuma gym, swimming pool na extravaganza cia ũndũire. Campus ciao nĩ accredited na nĩcio Chuka, Nairobi, Chogoria, Embu na Igembe campuses. Wetereire kĩ? Wĩyandĩkithie ũmũthĩ na Chuka University kũgerera KUCCPS Portal na ũmĩtue cukuru wa mwanya harĩ we. Ũhoro makĩria hũra thimũ 0202 310 512. Kameme Classifieds. Right, Kiambu County. Yes, Kiambu County nao nĩ marakumenyithia we mũikari wa Kiambu County ũgatigĩrĩra atĩ nĩ warĩha igoti na nĩkĩo marakwĩra atĩrĩrĩ wĩhĩke ũrĩhe igoti tondũ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩ maramenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ maraheana 100% waiver harĩ interest na ndoco kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 mweri wetano. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩrĩa rĩtarĩ irĩhe gwa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi ũrarĩha akaunti-inĩ ya Cooperative Bank Kiambu branch kana M-Pesa paybill ĩrĩa nĩ 4162022. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Yes, always Kiambu County great again. Nĩ ndakora mũtuni wa Kavagara mathaa maya ũkahagĩra gakima kau maũndũ magakorwo me very good and very nice. Nĩ Broadways. Ĩni rĩu Broadways makũreheire Broadways Extra Long ĩrĩa ĩrĩ na slices nyingĩ na koguo ũgakenera mũgate ũrĩ na cama o ũrĩa ũmwe wendete. Imagine ũraheo extra slices na bei o ĩrĩa ĩmwe. Broadways Extra Long mũgate no ũrĩ ũmwe na wĩna cama uga slices kũingĩha. Aha. Na bei no ĩrĩa ĩmwe. Wow! Broadways Extra Long. Back to that since 1958. Thank you so much nĩ gũtũthikĩrĩria wewe gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Thank you so much arĩa marĩ online. God bless you so much. I know you are so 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 eager for today's Kiambu County thirikari ya segment. Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia aigithia na aki a manyũmba atĩ mĩako yakĩtwo ĩtarĩ marũa ma waki kũgerera the Physical and Land Use Planning Act 2019 nĩ mũgarũ na watho na nĩ magĩrĩirwo kũhĩtũkia mĩbango na mĩcoro ya mĩako. Aigithia na aki arĩa marĩ na mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ mekũmenyithio kuoya kanya gaka gũtwara mĩcoro na mĩbango ya mĩako kũrĩ sub county physical planner nĩguo kũhĩtũkĩrio mbere ya tarĩki 31 Mei. Angĩkorwo nĩ ũrabanga mwako mwerũ nĩ ũkũmenyithio ũhĩtũkĩrio mũcoro na mũbango wa mĩako nĩguo kũmenyerera ũigithia waku. Mĩbango na mĩcoro ya nyũmba cia gũikara ĩikaraga thikũ 7 na ya nyũmba cia wĩra nĩcio commercial thikũ 14 nĩguo kũhĩtũkio. Ndũkarĩhe mũndũ kĩũmbe, marĩhi mothe nĩ kũgerera njĩra cia county cia marĩhi. Mĩako ĩtarĩ mĩhĩtũkie nĩ thirikari nĩ ya kũgia mũigithia na no woerwo ikinya rĩa kĩwatho na ũkinyio igoti-inĩ. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Well done, thank you so much. Asante sana Korea Jordan College. Yes, Jordan College marakwĩra mena April May intake na magakwĩra wĩhĩke ũke ũthomere kothi itiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgĩ wa kũhota kũhũrana na thoko ya mawĩra. Mena kothi cia technical, medical, hospitality, business and short courses. Tamba ũnyite namba ĩno ya Jordan College of Technology nĩ 0723 111 999, 0723 111 999, kana ũmacerere harĩa Thika taũni, Jordan Towers, wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya gũthoma ũtuĩke njorua. Thank you so much. Well done. Tuthiĩte wega na rĩu ndĩrona tũrĩkĩtie rĩu maũndũ mothe. Mũthenya mĩhang'o thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, thabarĩ thutha wa thabarĩ, na rĩmwe na rĩmwe deadline cigagũteng'eria, mara thimũ nĩ cirĩrire, na gatagatĩ ka maya mothe ũrĩ waikana ndũrĩ na mũteithia. Ambĩrĩria mũthenya waku na Charged energy drink njerũ ĩrĩa ĩrakũhe mayũ hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩ, ũgacanjamũka na ũkongerera mayũ maku. Nĩ ĩronekana na mĩcamo ĩtiganĩte ta pineapple kick na lemon burst. Wĩnyitĩre Charged yaku ũmũthĩ na thogora wa ciringi 50 tu. Charged, jicharge na taste fiti. Thank you so much, asante sana. Rĩu madhani ya kwenda kwenda kwenda, naona ni kama nimemalizia biru zangu, lakini hata zikija sasa tena tutagaragazana nazo. Ciendete wega, thaa njega. Oh, yeah. Cie, thaa 6:19 tũgĩcanjamũkana. Niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba, the tea master. Askofu mkuu, kazi kwako. Apostle, karibu sana. Asante, Apollo kuma kũrĩa Oklahoma, karibu sana. Thank you. Our own apostle, thank you so much. His Eminence, karibu sana. Asanti sana na shukuru. Na nä ndakena nä nginya hau twakinya na mohoro na hau Dr. Apollo ahota kwaria tondå må ndå hä ndä ä rä a e må thayu nä akenaga må no kwä na maå ndå maingä nä getha thaa ithire, ithaa ithire, må cara å ihå re. Okire kwaitha. Aihũrie thikũ. Kũihũria tu nä thikå ndä rairia rä må ngä ona kä å ndå kä ngä kä horä igä rä rai. We ũkire monanio ma the fine look. Ĩĩ, na rĩu by thaa ici ũguo twarĩtie rĩ, nĩ mwarĩkie kuona ngobia. Aca ĩ nĩ gũikaranga. Njikarange nayo. Arĩa marokĩra kuma kũrĩa Okorohama. Finland, ndĩreciria nĩo matarĩ marokĩra na Sydney. No nginya madiru na nyamũ ĩno. But you're looking amazing on this great day of the 28th of April 2026. I thank God so much. The last session this month. Imagine. I remember this month last year, I was very sick. Very sick. This month last year you Na came rĩu to see me. no ũratheka hakuhĩ ũgwe na gĩtĩ. Ona nake ndaririkanio nĩ Ngai ũguo rĩ, ndona rĩu tũtironana nawe thibitarĩ ũrĩa wokaga kũnyona. Na nĩ ndarwaga. Ĩĩ mũno, na nĩ watindĩkaga mũno gũtigĩrĩra ndinahurũka. Na ndarora ũthiũ waku, tondũ njũĩ mũndũ wĩ ũrũme rĩ, na energy, you looked so a bit disappointed. I was very drained. Nĩ kĩrĩa wonaga ũkona Ngai takũhĩtĩria. But I thank God, the same month tũkoretwo haha na show ĩno tũreka ya kana and hatirĩ handũ ndĩrarĩ mũrwaru na ndirĩ mũrwaru na ndirarwara. Na nĩkĩo wauga atĩ oro haha ta tũrĩ ihinda ta rĩrĩ Rĩrĩ. no ũkarũgama uge atĩ Ngai nĩ arathimanaga. Niguo. Amen. I can say it that Thank you. I'm here again for your health. Thank you very much. Rĩu haha rĩ, ndĩna andũ gĩtutu. Gĩtutu kĩhetũka nakĩo. Ngũhĩtũka nakĩo, hena mũirĩtu wĩtagwo Lea. Lea. Hena mũirũrũ wakwa Mũthai na tũkageithia mamu wao etagwo nyina wa mũirũrĩ wa mbarĩ ya Igi. Ngona Jacinta nake aranjĩra atĩ kwĩna gacai gakwa gũkũ. Haya. Ndiramenya rĩu tondũ ti master harĩa rĩ, nĩ ekũnjĩra keha tũkanyue. Ndĩreciria kararĩ o kanini ĩ gakũrũnga nakĩo ũrarũngĩte. Oh. Ĩ, Ah, ũkamera maunĩre kanua ithĩgĩ. Ĩ. Ĩ, kau kararĩ gacai nice. Wega mũno. No anga matinaigua. Matinanyita. Ũrathiaga rĩ, ti thanju ciothe ihũthĩkaga wega. Ĩ, ona no ũtare mwana waku ũmũkanie kana ũmũ acoke haice kĩngĩ igũrũ akũrume owe. O thukuru arimũ nĩ mahũragwo nĩ students mũno, o arĩa marathomithia mũrimũ wa mathabu akabangĩrwo hwainĩ tũrahũra Mr. Gatune. Ndeciria mũrutwo ũcio waku rĩ arahambire mũtĩ igũrũ o ira harĩa karatina arakũrumana no wega. Aca, hiyo ni kunipea kazi na niĩ rĩ, all what I have done in my speech, in my analysis, I don't ask for credit tondũ mĩaka ĩrĩa hunjĩtie, ndĩrakwĩra rĩu nĩ hĩndĩ ndĩraihũria mwaka wa almost 38 to 39. I have preached to so many people, very many people. Amwe makahonoka. Na angĩ matiahonokire. Acio mangĩ Na angĩ magakararia. makahonoka maka backslide. Na Ngai agatigwe Ngai. Na Ngai agatigwe Ngai. So whenever the word of God moves, Yes. they need a appreciation kana return, No. kana response. O ũrĩa Ngai akwenda. Mambo inaenda vizuri. Amen. Tutachunga nchi, tutachunga watu wetu, Gĩkũyũ gitũ no nginya tũrore na no nginya tũmenyanĩrĩre. Yes. Koguo arutwo akwa, I thank them so much. Yes. Gũthikagĩrĩria mataro marĩa ndamatara na makarũmĩrĩra maũndũ mau. So I thank them so much. Yes. Na arĩa mataiguĩte hĩndĩ ĩyo No rĩ, wega. within no time No nĩ makaigua. makaigua. Na nĩ kwagaga nginya repeat, nĩ kũrĩ andũ macoka kĩrathi thutha, watasikia tu Na kana magacenjio cukuru. Kana magacenjia cukuru. You see, it's normal. Yeah. It's normal. Mimi ona rĩu thaa ici rĩ, millions of people me haha. Yes. My students. Millions. My Yes, students. yes. Na hena student ti othe a student, angĩ nĩ pupils. Yes. Rĩu marĩ o haha, anatharĩ ndĩ onao. Kindergarten me Baby haha, care. baby care, grade 1, na ndĩna form 4, Yes. na ndĩna andũ a university. University. So I'm a Na good wĩna teacher. graduate. Oh, yes. Nĩkĩo ndihotaga kũndwela kaũndũ-inĩ kamwe. Yes. Tondå ndä na ndå ingä kwarä Nĩguo. In the main thing, Yes. Magda anjä ra ngå geithie må no. Thank you, Magda. Nä må ini wa praise team kanitha gwitå Kenyati å rä a wa kå rä a UK. Kenyati. Ä Kenyati nake arokä rä ra kå nyitanä ra nawe atä t-shirt ä no Nĩ ya ĩna landing bill. Atä nä arahoya ndä mä paki ndä må neanä re. Ũcokie maĩ iria-inĩ. Njokie maä iria-inä no nä wega ihä ciaku ikä rirä ria nguo kwä ni he hega hau. Hau nĩ hega. Pastor Nicholas agakå geithia. Thank you. Nä må tungatä ri wa kanitha witå Thika. Yes. Na hena må ndå wä tagwo Rosie kå rä a UK. Yes. Na hena må hå hå, hena må ndå wä tagwo Sharago. Yes. Aranjä ra Dr. Sharago. Brother ya mutumia ake nä ahurå kire. Pole sana. Na ngona Dr. Ken kuma UK. Yes. Ngona Nancy wa kå rä a UK. UK, Milton Keynes. Ngona Haki wa Gathirwa. Yes. Professor Wanjakoya bado. Wow. Ndiramenya acokete kumenya gikuyu atia. Thank But you. that man loves me so much. Thank you. Miriam Wanorue nä ngugä te horo wake wa Iego Yes. wa kå reka njama na rä u ningä å rä a wa mũico biå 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 nä Grace nyina wa Rũgami kuma kå a Texas. Yes. Now mangĩnjĩtĩkĩria acio marũgamĩrĩre aya angĩ. Marũgamĩrĩre arĩa angĩ othe. Mũmenye no nĩmo kũ divide mind yakwa gũka thimũ-inĩ ndore na still mind yakwa no ĩra flow na nĩ ndũrageithire maina wa Limuru. Nĩ ndageithĩka. Na nĩ ndanekinyirie ũhoro wa kũnjĩra ũhoro wa mami wa mheshimiwa mũrata wakwa. Ndanakwĩra engineer Mwaũra nĩ atigĩtwo nĩ mami wao. Ndananjĩra no nĩ ngwenda baba mũthuri ũcio witũ ũtũ engineer Mwaũra amũkĩre pore ciakwa. Yes. Tũnyitanĩire na ciaku na nĩ tũkũhoya na Ngai hamwe nake. Yes. Arekerere mamu wao athiĩ Nĩguo. ahurũke tondũ nĩ gũkinyaga ũguo. Yes. But I want to advise him kũmuoni mũciari gũtigathira. Na the funniest thing, he was as close to his mother the way you are close to your mom. You mean? Yes. Wow. So it's such a blow. Ĩyo nĩ journey. Ĩyo nĩ journey. But No Ngai nĩ akũmũhe hinya. Tũkũmũnyitĩrĩra. Yes. Na nĩ ekuona tũthiĩte tũhonete, tũthiĩ ũguo kahora. Yes. Ithuothe nĩ tũkũhona. Amen. Warĩa mũkũrinũ nĩ akũgeithia. Na rĩu andũ aya mangĩte ka ndĩmatige hanini tu ndeng'ere haha nĩgetha hote kũingĩra harĩa ndĩrenda tũingĩre na ndagĩka ciakwa tuge ndagĩka ta 20. Yes. Nĩ ciora ũguo ici ndĩhwo allowance yacio harĩa thutha ndĩhwo 20. 20 minutes. Yes. Harĩa thutha. Harĩa thutha-inĩ. Kambuni ndĩgakorwo Cia mbiru. Na kanyamũ karĩa ingĩkorwo njigĩirwo nĩ kambuni gatigakĩũre atĩ ndinaruta wĩra mũno ndĩtungumanie. Rĩu rĩ, mũndũ gwĩtwo JJ Junior akoragwo kũrĩa Naikuru anjĩra ngũgeithie mũno na nĩ athikagĩrĩria show ĩno na njĩra nene Thank na you. nĩ MC. Yes. Na nĩ kĩhĩ kĩrĩa gĩatigirwo nĩ mami gwitũ gĩ kĩnini and a good boy. Wow. Now ingĩingĩra haha ingĩenda kũhutia rĩrĩ a very deep thing. Yes. Tũraria ũhoro wa kĩrumi itananaraici rĩ ta hutia kĩrũmbo rũrĩa ngũkwĩrĩte rumwe tu kĩbungo kĩmwe kĩmwe na chorus. Yes. Ĩĩ. Kĩa mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Mũigai wa Njoroge. Nĩ rwakwa. Oh. Ĩĩ. Ũhoro ũyũ nĩ rwaku. Nĩ ni ndamũhete. Oh. Nĩ cindano ĩrĩa ngũkwĩraga ndathecwo. Mũigai nĩ ndĩmũhete nyĩmbo ciothe. Rũrũ rwa nginya gwĩ kĩrumi. Ona icio ingĩ ciothe. Oh. Ĩĩ. Na rĩu ena kaũndũ kangĩ ira ndĩramũhũrĩire thimũ ndirahotaga kũmũigua. Nĩ arendia matawa ma cora. Na ndananjĩra matawa ndamũhũrĩra ndĩraigua tũtiraiguana ndamũra ndũkehere hau atĩ hena ciana ndĩramũra hera hau hena ciana anjĩra kĩnjehere agathiĩ bado ndaigua no hararĩrwo ndamũrĩka ciana ici nyingĩ atĩ harĩa wathiĩ hena ona kangĩ ndwehere faina aranjĩra nĩ ni ndĩ nako nireke ngwĩ. Niĩ ndirĩ ndaigua ũguo maica-inĩ makwa. Mũigai wa Njoroge, Mũigai wa Njoroge Arathamaga nako. Na kĩgũtha original ena kana ararĩ nako. Niĩ rĩ, niĩ ndĩracia gwĩyũria atĩrĩrĩ, karĩ atĩa kũrathiĩ thutha ũyũ? Ĩĩ, ĩĩ. Arathamaga nako. Ĩĩ. Nĩ ngũyũ ona nĩ network kaĩ ararĩ riko. Ĩ, niĩ ndiũĩ tondũ ta rĩu nĩwona tũrarĩ na mũthuri ũgwĩtwo Caragũ, nĩ mũrata wakwa mũno. Mũno. Twĩ intimates rĩtwa etagwo Gĩtahi, nake ena kana kanini kairĩtu. Ndamũria atĩrĩrĩ, mũthuri, kana gaka rĩ kena mĩaka ta twĩna nĩkĩ nĩ gakĩ? Aranjĩra atĩrĩrĩ, aranjĩra ngarana we ndũkorwo wĩ mũgĩ biũ atĩ niĩ ago mũigai naguo anjĩrire we wĩ mũrumani mũno. Rĩu rĩ, anjĩra ndĩ mũgĩ biũ, ndamũria nĩkĩ. Ĩĩ, anjĩra mũthuri wa mĩaka yaku rĩ endaga gũkorwo na gakenge, ndũkareke gũikara gũtarĩ gakenge. Ndarikana ũtari ũcio warĩ wa Caima ũkĩndeithia mbau hanene mũno. Ndatarirwo ũru nĩ mũndũ mũru wa Gatũndũ. Amazemo atindaga ahorerete harĩa Volt. Eni. Harĩa Safari Park. Ciana ciake ikĩrĩ nene kũmũkĩra, no niĩ nĩanjokirie, agĩtambũrũkirie guoko gwake kwĩna hinya igũrũ rĩakwa, guoko gwake kwĩra-inĩ. Athuri acio makwĩrire atĩ tondũ ona Rũnja noguo aranjũrĩtie ũtarĩ mũgĩ. Atĩ ndirĩ mũgĩ rĩ, ndamũria nĩkĩ, njĩra mũthuri wothe ũrakĩria mĩaka 50 gũthiĩ na igũrũ Arũnja. Ĩĩ, oragagwo nĩ mũka na ng'aragu tondũ gũtirĩ mwana kana gĩku, tondũ karĩrugĩrwo nĩho ũrĩagĩra, ũrĩagĩra hĩndĩ ĩyo, tondũ ti mũtumia na kana atangĩruga anytime. No wakĩria mĩaka 50, mũtumia aragũcugurĩka hau garũ arika rĩrĩkũ we nĩ mũthuri ũrĩkũ warika ya mĩaka 50, 55, 60 ũikarĩte atĩa etereire irio ũgũkuĩra hau? Atĩ ũroire cara gũkana nĩ gangĩ. Ĩĩ, ndamũrege nĩ gakĩ. Arakwĩra atĩa? Atĩ nĩ gũkĩga korwo ndĩ mũkĩgu. Aranjĩra kana kau rĩ agĩire nĩgetha ndakoninwo nĩ nyina acaragwo. Ĩ, atĩ aruge, atĩ nyina acaragwo kũruga, aruge nginya atĩ na 70 caragwo no gakorwo na kangĩ tondũ kwatũmana na irio na irio na ageni. Anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nginya ciana ciaku icio ingĩ nĩ iriganagĩrwo nĩwe, no kana karĩa kao gacista kana kanini. kabratha nĩ makaroraga, magĩkarora makarikana baba arĩ o hau. Rĩu ũhoro ũcio nĩguo ikoretwo ngĩciria. Karũnja kau no gatũmakire. Nĩ gakĩ kau. Mũthenya rũnja tondũ ũranjigua mwecimua, ũthikĩrĩrie na matũ, ndũgathikĩrĩrie ũtaro wa mũthoni waku, tondũ mũthoni waku baina akarĩkĩria kwene, tondũ ũhiki wothe kana mwana mũirĩtu etagwo mũtuga kwene. Ici no indo tũkarĩa nawe hau, tũnyue njohi ya mwana, tũrĩe mbũri, mũthoni ahũre werũ, tũgagũtigwo hau ũkĩhurũka, ũgatigwo hau mũthenya rũnja. Agĩtukania nguo. Ĩgũtania nguo. Twathi mũgithi wa Kabagara aroka na nguo cia ondi. Ĩni. Atĩ akanjĩra mũrĩ ondi no mwene Kabagara. Ngai. Anjũria ka ũtarĩ mũgĩ. Atĩ ona kwandama nĩ kwa sister ya mũtumia waku gwa Kabagara. Na Rũnja mena riboti icio. Atĩ andũ ti akĩgu. Raw intelligence. Atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio mũngĩgiria gĩe kana no mũmũhĩtĩrie mũno. Hakiri icio. Kũringana na ũtari wa Caragũ na mũigai wa Njoroge, na mũigai wa Njoroge nĩ wakũnjĩra, ndamũria no ũkuĩte mwana, ngĩũka haha ĩno, ndamũria no ũkuĩte mwana, njĩra warĩ mũrumani mũno we, nĩ njũĩ wathi kũhakĩrumba ndeto ciakwa, ndamwĩra Na ndingĩira. mũtumia ũcio no kamwĩka ũru. Ĩĩ, njĩra no atĩ ndwĩ hingo ũgathiĩ ũirĩrie, ndwĩ hingo ũkairĩria atagwĩkĩte ũru, atĩ nĩ ũmũtindĩkĩte mũno tena maũndũ marĩa make mandĩkagwo moru Facebook nĩ moregagĩra hau tu. Njĩrĩte maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ndĩkĩrĩ na thĩna ũcio wa kana kau tondũ ndeciria ũhoro wa thuri Mũigai acio. nĩ akwenda gũtũhe ũhoro. You know he knows me since when I was 19 years old. Yes, 19. Yes. Hey, ni mbaya. Mbaya. Ahetwo maũndũ 1 2 3 oĩ. Na nĩ ikaraga ũguo akanithiri 10. Na Nĩ agũtũhe arekereirio marahinda. thiĩ nĩkĩ? Nĩkĩ agire harĩ we? Aca nĩ tũ ĩ arĩ mũrata wa mũrata wa arata. Okay, arĩ in the chain. Na nĩ aigaga no aheane ndeto itarĩ njega. No ndahota kwaria. Rĩu icio cia- akaria. No okire haha show-inĩ twĩ nake. Etwo sweet. Ĩĩ, Apollo acoka Amerika rĩ, oke haha atũinĩrwo tũkĩina akona na tũkorwo na mũndũ ũrĩa wa ngita. Ĩĩ. Mũndũ wa ngita ũyũ ũtaingĩraga Jeremani, andũ mageciria Karaikũ. Ĩni karaikũ. Thigari cia immigration cigeciria nĩ mũcinga enaguo na boro ndũroneka, scanning ndĩronania, no ũkĩrora na maitho nĩ ũrona enaguo. Ena bunduki. Ena bunduki. G3. Rĩu mũkenya mũndũrũme kũheo visa ya Jeremani nĩ hinya rĩngĩ arĩkwo nĩ atũthũkĩire ena cirĩgi thothe twahana ũguo na tiguo, na kaba tũkĩrutage nguo magagĩkorwo nĩ bamĩra. Reke tũcoke tũrĩndĩ twa Caragũ. Rĩu caragũ rĩ, andutithĩtie wĩra mũritũ wa kwanjia Mena gwĩciria. tũkeke. Ini kacagũ kariu kena mĩaka 8 hau. Na rĩu we ũrĩa kwanza we ũkĩte nĩcirio nawe Ngai no akũrathime. Ĩ, no ndahana ta ngũikĩria seneta ndeto icio rĩ, ndanacokia no response na cira wakwa ndũrĩ ũraiguo, ndiũ kaiguo rĩ, ũgũikara ta wagacakua ũkaiguo ranjirie kũiguo ira kuma rĩrĩa ingatirwo, ona wakũhota gũthiĩ ũguo ũkaiguo 2034. Tĩri ũkire ũcoka tĩri. Arĩa waikĩtie cira ũcio Nĩ niĩ. Ũkoiga atĩa? Nĩ ndĩrenda kũigua ũhoro-inĩ wĩgiĩ matukũ makwa ma thutha-inĩ, kana he kana gakandoragĩra ndawa, tondũ maitho matigakorwo makĩona wega korwo rĩu ndĩna maitho ana, matukũ mau ngakorwo ngĩrora ndawa ũrera mwana, oya ya mburu cia rendi, oya igĩrĩ na ĩrĩa ndungu. Na rĩu ndũnathikĩrĩrio? Ndarĩ racokia. Don't know whether it's rejected, no nä ronire gä thiä disk error, disk error, disk irathoma error ta gåkåma. Mwathani Ngai witũ. Rĩu nĩngũkĩhoka cia kĩroho ici Ngai aheire nyingĩ ndungatage na rũru rũrũ aneire ndeithagie nĩ rũkandora. Ĩithe rũru rũrũ rwa kameme. Nĩ rũkandora. Nĩ tũgakũrora. Ĩtiguo? Yes. Na nĩ ngũgĩikaikara. Ha, amen. Rĩu rĩ, Yes. ngwenda kwaria ũhoro wa rwĩmbo rũu rwa mũthuri ũcio twainĩte nake. Ũyũ wawaheire rwĩmbo rũrũ. Ĩĩ, ta hutio hanini ũigue. Na kaĩ ndarĩ ngatho angĩkorwo no akwĩre nĩ ũgũka kũmũcambia. Ĩ, nĩ mũnabii ũramũigai, nĩ mũnabii, ĩyo nĩ mbegũ ya Ngai, kĩo ndĩmũheaga nyĩmbo. Nĩ rĩu. Ah. Neikwario, neikwario, Kayerire Musa coka anĩrĩrie andũ Aisiraeli nĩguo maekĩrĩra, amakanie na makũme na marute, akĩmahe ũhoro wa indo ici irĩ ithatũ, nĩ kĩrumi, thau hamwe na mũgiro, itugĩ iria ciatirĩrĩire andũ a tene. Ndũkaneke ũndũ kana gĩkĩrumi, ũndũ ũyũ ũrĩ mũgiro ndũkana wĩke, gwĩ kĩrumi gũkũ thĩ no thĩ no ĩ thĩna, gwĩ kĩrumi, thau na mũgiro, mwaga kũnjigua mũcokerere Ngai ũkũninana na Ngai atigwo Ngai. Wow. Ĩ, mũndũ ũcio ti mũini. Wow. Harĩa Na Ngai atigwo e Ngai. Harĩa ndĩmũhereire nyĩmbo rĩ, nĩ ũmwe wa andũ arĩa mathikagĩrĩria mũno artistically. Ĩĩ. Ona ũguo tũraria haha no rume rwĩmbo o mũthĩ. Aya. He takes my preachings, my Serious. sermons serious. Wow. Ona he hĩndĩ ainyitĩtwo gũkũ Kenya ĩ, ainĩte rwĩmbo rwokagĩrĩra baba hanini hĩndĩ ya siasa, na kwarĩ o kwega. Siasa nĩ irĩ mĩgarũrano. O, twagarũrana twagarũrana tũgakorwo bata no kwaranĩria na tũkorwo tũrĩ arutwo wega gwĩciria narua kana kahora. Very good. Aina rwĩmbo rũu rĩ, nĩ aguthũkĩirwo nĩ thirikari mena mũndũ ũgwĩtwo Kamando wa Kĩoi na John Demethio. Demethio. Makĩoywo nĩ thirikari. Andũ aingĩ metaga thirikari ũguo. Thiakai. Thirikari oyo nĩ thirikari rĩ, ena bĩngũ rĩ, ngĩmuona TV-inĩ moko make igĩte ũũ. Ala. Na tondũ Mũigai nĩ mũndũ mũciaca na mũgĩkũyũ kĩingĩ na maũndũ maingĩ rĩ, marĩa makorwo mũtwe wa mũndũ ũcio nĩkĩ akuhĩhire, he carries a lot, ndangĩra ihaigana ũguo, apana. Agĩthiĩ agĩka bĩngũ. Binya kabisa. Ndoya rĩ kabica kau rĩ, ngĩmwĩra arenda rĩu gwĩtua, tondũ nĩ mũgĩkũyũ mũno, etue Kĩmathi, tondũ aikarĩtwo na Kĩmathi akuĩte na akaiga moko haha. Imagine aikarĩtwo igoti-inĩ atĩ Kĩmathi rĩu ũramwetha kabica kau kana mwĩre andũ aĩti gũkũ aya a news editors nĩ mekũmuonera. Akenda gwĩtua Kĩmathi. Kĩmathi Bonoko. Arĩ biũ ũndũ anyitĩrwo kĩrĩa Kĩmathi anyitĩirwo, anyitĩtwo no thirikari ĩrĩa yarĩ kuo. Mĩtindĩkano ndĩkaga. Mena ndĩmĩthiũ. Ĩĩ, na wone mwĩrage andũ athuri arĩa maroka haha, ona anake angĩ a methũrĩ matigagũtire makĩmaka na matikorwo nĩ hinya ma face forward, bata mahe athuri gĩtĩo. Oh, yes. Oh, yes. Ũguo tu. Ũguo Naguo tu. ndũratinda ũkĩrumana na athuri. Aca. Aca. Nao Mũigai auma hau nja rĩ, arekirio nĩ Uhuru wa Kenyatta, me wa marekirie marĩ atatũ. Mũndũ ũcio ũgwĩtwo Mũgĩi Okasimba akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Tiga cira ũcio wathira, we ningĩkera igoti maũndũ mothe ndaugire ma rwĩmbo rũu nĩwe. Nĩwamũhete. Ĩĩ, ndamwĩrĩte atĩrĩrĩ, mũndũ mũkoroku rĩ, ũngĩmũhe mũkaguo rĩ, no gũgĩtia mwarĩ, na ũngĩmũne mwarĩ rĩ, ekũgĩra nginya mũkaguo. Haiya. Gathuri gagĩthiĩ agĩthondeka rwĩmbo kendaga kuonia andũ a mwena ũrĩkũ wa ũregani atĩ ona tũngĩmahe mwana no mekũgĩra mũka. Na rwĩmbo rwake nĩ tũrarũbatara mwaka ũyũ. Gakĩoywo kauga nĩ ciaca cia Kenya nĩwacimenya ithiaga. Gathuri kau guo kanjĩra atĩ nĩwe wanjĩrire na mangona biũ nĩguo ndamwĩrĩte, na nĩ kabũri twarĩaga handũ kumbe gũthia-inĩ. Rĩu rĩ, nĩ ngenaga mũno nĩkĩo gũkwĩra kana ndĩmũhea nyĩmbo. Rwĩmbo rũu rwake rwauga atĩrĩrĩ, thĩna gwĩ kĩrumi, thahu na mũgiro. Na akauga atĩrĩrĩ, Ngai erire Musa, cokanĩrĩria andũ nĩgetha ũmarute na ũmatare, ũmere metigĩre kĩrumi, thahu na mũgiro. Na tondũ nĩ kwenda kwarĩra ũndũ ũyũ na ihenya mũno, nĩ kwenda mũthomi wakwa ũrĩa ũgũthomera maandĩko maya, tondũ twĩna andũ aya erĩ, no ũyũ wa Amerika no tũmũthumbũre mũno. Ena jet lag. Ĩĩ, na kũmũthumbũra gũthoma Gĩkũyũ ningĩ. Nĩ akĩiguaga ĩ gũkũ Gĩkũyũ. Ĩ gũkũ, nĩ gũkũ thibitarĩ, I mean, gũkũ session ĩno na thibitarĩ ĩno ya KU. Ya KU. Ĩĩ, ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno ĩraruta kuo. Now ũngĩthomera Deuteronomy chapter 20 oh, chapter 30 verse 19, yeah, ũrore ũguo Deuteronomy 30 19 and as read with Proverbs 26 verse 2. I want you to go with those as I establish Deuteronomy 30 19 as read with Proverb 26 2. And further we will move later on to ũrĩa Ngai egũtũteithia na Amen. mĩaramano ya ũhoro wake Amen. na ũgĩ wake. Gathemba hĩkahĩka moko. Ĩ, na thiĩ tu ngũkorwo ngĩaria akinya hau Apostle nĩekũnyonia nake kĩara. athiĩ 2632, Proverbs 2632. Yes, good. Akorwo akĩmĩriha. Akorwo akĩrĩha, ya. Well done. Very well. Yes. Maũndũ marĩa metagwo kĩrumi rĩ, nĩ life ĩrĩa yario nĩ Dr. Poro. Auga atĩrĩrĩ, kĩrumi kĩingataga kĩrathimo, tondũ kũringana na Ngai na mwĩkĩre wakwa wa maũndũ na andũ nĩ ngwenda manjigue mũthĩ ũyũ, Catholics, Pentecostals, Akorino, everyone wĩtaga Christian, they should listen to this. I have very many listeners, Aithiramu, our brothers and sisters, akanitha wa Ithiramu. You know, when I go to River Road, nĩ andũ na marigagwo kana niĩ ndĩ mwaria kana ndĩ Muslim, because they love me so much. And they tell me, tũgũthikagĩrĩria mũno tondũ ũtarani waku rĩ, nĩ ũhutagia the holy books na ũgacoka ũkahutia ũtũũro. Rĩu nĩ ndũkabothithia doctrine ya kanitha wa priesthood, tiyo ya Korino, tiyo ya Catholic. I cannot come to teach dogma here. Niĩ njaragia live ĩrĩa ikaragwo nĩ mũndũ mũhonoku, ũtarĩ mũhonoku, mũici, mũrogi, mũgũrũki, mũthigari, mũnyitwo. Mũndũ wothe wĩ muoyo. Everybody. Nĩgetha gũkorwo ũguo rĩ, he ũndũ ndĩrenda ũnyite ha mso, na nĩ ũĩ tabarĩra ĩno tũgũthiĩ nayo nginya mweri wa 7. Amen. It will flow. Flow, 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 flow. It is wide. It will take us, ĩno nĩ session nĩ ta mũng'ima, nĩ semester ĩno. Na andũ mandĩke nũti-inĩ ciao. Day one, curse seminar, kana curses seminar, kana tũmĩte Curses. semester. Tũmĩte semester ĩmwe ya mbere. Semester. Day one in the semester ya curses, eh? Now Ngai rĩ, he maũndũ atatigire gwĩka. Kĩrĩa ece ekire nĩ gũcenjia mwĩkĩre, na ngũkuonia wega thĩinĩ ibuku rĩa Jeremia rĩ, erire Jeremia atĩrĩrĩ, ona ũtanaingĩra nda yakwa ya nyũkwa nĩ ndakũĩ. Agĩcoka gĩthiĩ na mbere, ona ũkiuma nda, ũtanauma, no ndakũĩ. Ona rĩu nĩ ngũĩ. Ũngĩhũthĩra hakiri ciaku wega like a psychologist kana philosopher, ta wĩnyite kana icio ciugo tu ndauga theri. No wandĩke noti nyingĩ mũno by asking, ũtanaingĩra nda ya nyũkwa Ngai nĩ wakwa ndakũĩ. nĩ anjũĩ. Ehe. Ngai waku akũĩ atĩa? Tondũ mamu wanyu rĩ, tũmwĩtaga atĩa rĩu? Nĩ tũragĩra rũnjaci. Mũtĩo, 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 mũtĩo. Mamu wanyu. Ĩ, mũtĩo Josephine. Mũtĩo. Mũtĩo wa wolile nĩ mũkanesa. Ah, nĩkĩo rumagwo nĩ na reke irio ndute ngũbia nĩ hagĩa na ndeto ingĩtũmaga thithine na ũrorie kaheo no gũkũ mwena wakwa Tracy. Tracy, tondũ mũrata wakwa. Ĩ, nĩ ndakũhĩkĩra heho. Ĩ, one, one. Mbarabu nĩ ndongerera. Rĩu ona mũndũ wa Amerika matiendete ũndũ ũngĩ metagwo ũguo. Ĩ, the Ĩ. breeze is high. Yeah, breeze is good. Now, mũtĩo. Mũtĩo is from Masako. Yani wewe ũguo wĩragwo wĩ mũikamba nĩma? Ĩ. Mwano. Ama cucumber. Mwano. Ĩ. Ĩ, keletu ka mũkamba. Keletu ka mũkamba. We nĩ mũkamba kĩvindio. Ĩ, kĩvindio. Ũrĩa wĩce. Cucumber, Kikuyu kamba. Ũrĩa wĩce mwana. Ĩ. No ta Ngai. No ta mwĩai. Kĩbeti no ta malaika. Kĩbeti no ta malaika. Eh, Kĩsululu no ta ngarĩ. Kĩsululu na nĩ moi. Kĩsululu no ta ngarĩ. Gĩcũngũ no ta ngai. Mũgũnda no ta kaburi. Kĩsululu nĩ mũithikiri. Nĩ mũithikiri, No ta ngarĩ. No ta ngarĩ. Mũgũnda no ta kaburi. Kĩbeti no ta malaika. Mũikamba na kĩbeti. Kaĩ ndamenya thĩna wa aiaia. Nĩkĩo Brandon nĩatwĩre njĩraga wĩmenyagĩrĩre, wĩmenyagĩrĩre ndũkarĩkia wega. Mũndũ nĩ wa macakũ. Ndamũria nĩ ha itakarĩkĩrio wega kanjĩra nĩ mũtũnganaga ũtukũ ũkiuma kuoya indo. Itarĩ na nguo njiganu. Ũtarĩ na nguo ciothe njega na tũkoragwo umĩte rĩu kwanyu ti kamba-inĩ kũgĩra indo cia wĩra. Anjĩrire atĩ mũthenya ũmwe rĩ atĩ nĩũkagũra rori ya road show na ĩgakoragwo ndĩirĩ wĩra no ndĩgakorwo na mũndũ ona ũ no nĩ ĩhĩtũkagĩra gũkũ ĩ road show ĩ iki Atĩ no ndereba gũtirĩ atĩ yathi road show atĩ ĩgathiĩ Mũrang'a ĩ iki atĩ ĩgathiũrũrũkaga ũguo atĩ no ĩkarehaga mbia. Brandon we menya ũrĩa ũgwĩka mwethere athuri a gĩikamba. Aiaia. Nao nĩ tũkĩaria ũhoro wa mũteo. Mũteo. Mũteo rĩ Na ageithĩke. ĩĩ na geithĩke maitũ. E mabũrũri macio mũthuri ũyũ araumire. Oh, congratulations. Ĩĩ. Mũtumia ũcio e hĩndĩ arĩ kairĩtu Yes. kanini gakimaga tũtoro gegũthaka mbirigũri nake mũthuri Roger mheshimiwa witũ wa mbunge ya kaũntĩ tene rĩ arĩ o kĩhĩ handũ kĩahũraga mũbira gĩgĩkaga mĩnduru Forest wanu ta imagine mũteo-inĩ ũcio mamu wanyu rĩ na Roger ũcio baba wanyu rĩ moranĩtwo ũguo rĩ scientifically rĩ nĩ mwana mathondekire wĩtagwo Mũthoni. Ngai. No mwana ũyũ rĩ athondekirwo rĩ when tondũ arĩ mamu wanyu aikamba baba wanyu ĩ Nyandarua na Ngai nĩ ararora nĩ magaciara agacoka mandĩko makauga atĩrĩrĩ mwana ũyũ wĩ nyina-inĩ na ithe-inĩ emũgayanie rĩ atĩ arauga no ndakũĩ atĩ ona tanatonya nda atĩ no nĩ akũĩ. I want to teach people here. Yes. We didn't start living when we were born. Wow. We have been existing even before. Wow. Ithuĩ tũrĩ a tene mũno. Tondũ ona itarĩ nyũngũ-inĩ ya nda ya mami atĩ Ngai nĩ anjũĩ na ndiakĩrĩ kuo. So you are existing. Koguo ndarĩ kuo. In the spirit. Wow. In the spirit realms. Wow. We wokire thĩ ĩno rĩrĩa mamu wanyu aciarirwo. Wow. Na rĩrĩa cũcũ wanyu aciarirwo. Wow. Na rĩrĩa cũcũ wa cũcũ aciarirwo. Wow. Ngai nĩoĩ generation ĩyo rĩrĩa ĩiganĩrĩra Ĩĩ. nĩ hagoka mũthoni. Wow. Na mũthoni ũyũ amũĩ ndagĩtarĩ matingĩamenyire science ndĩngĩamenyire ũkauma kũ. Na itarĩ ndĩraingĩra nda-inĩ ya mami. Ona aya maraingĩra nda ĩno rĩ matioyaine. Wow. Kahĩ kairĩtu karaikamba-inĩ kĩhĩ kĩ Nyandarua rĩ ona macini ciĩkaga gũtambirwo hali ya hewa. Kwanza Forest wanu. Imagine. In fact kairĩtu kau karĩ Shimba Hills. Even further. Ta imagine. Shimba Hills. Mũirĩtu ũcio mũteo. Yes. Ta imagine mũteo we Shimba Hills rĩ nda yake Ngai nĩonaga. Let me tell you something. Thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũthomithagio nĩ mandagĩtarĩ na tũkanyita rĩ mwana wa kahĩ mwana wa kairĩtu akiuma nda ya nyina akoragwo akuĩte rũciaro rwake ruothe. Wow. It does not happen hĩndĩ ĩrĩa kũrathio teenage. Aca. Mũtumia akiuma nda ya nyina nĩakorwo na uterus na nĩakoragwo na matumbĩ ma gũciara kĩrĩa matigĩtie no maturity ya mĩaka 12 mambĩrĩrie. Wow. No me mwĩrĩ. It cannot be done. Gakenge kau. Kenda nginya ke fetus gakoragwo na nda kairĩtu ka matumbĩ mako mothe. Gakenge gaka karongithio nĩ Jackie rĩ kena rũciaro rwako. Piũ. Kena ena kairĩtu Jackie. Yes. Ta imagine kau kairĩtu kena rũciaro rwako ruothe. Wow. Ngai nĩoĩ nĩa makauma hau. Ona president maumaga kũu nda-inĩ icio. No na tũngĩnegena tu wanu tu tamu thiri tamu wanu tamu. Arĩa Ngai orotete ũ atĩ ũũ nĩguo ndamoĩ matokĩte. It will happen. Wow. Na kĩrĩa kĩngĩgiria kũhapenere mũndũ ona ũrathĩirwo nĩ angĩrema agane kana ite thakame. Amen. The meaning of the calling ĩrĩa yekĩrĩtwo thĩinĩ wake hana mantle is gone. Wow. Mũguĩ wanyitwo ũguo nĩ nyamũ ũyũ twĩtaga mũcare mũcare ũyũ tũgucagia ũta wagucio ũguo rĩ ĩkoragwo tarĩ kũ pull back nĩgetha ũrekererie na hinya. Andũ arĩa maganaga na Ngai nĩ amagucĩtie biũ magatuĩka anene athamaki ahunjia akĩ matuĩka ndũrĩka na itaheraga na andũ matetigagĩra Ngai na matetigagĩra andũ mũguĩ ũcio Na gũtũrĩka. ũikagio ta ũyũ wa thikũ na aiming nothing. That's a lost arrow with all the energy. Come back again. Take that. Atĩ Ngai nĩoĩ nĩ ũkaneneha no harĩa waganĩire ũgĩtũrĩka ũgĩita thakame ũgĩita thakame ya andũ ũkĩhũrithania andũ ũkĩhũrithania ndũrĩrĩ ũkĩhũrithania itũra ũkĩũraga ciana ũkĩũraga ciana Warora ũguo ũndũ ũrĩa wothe Ngai augĩte nĩ awanduaga, ta ũrĩa mũndũ ena kasa ya computer utagia handũ kĩro undo, ũka undo. That's what happens. No gũtirĩ mũndũ thĩna ngwĩre waciarĩtwo ena ũru, no nĩ kũrĩ andũ angĩ haha ingĩkũmenyithia kando na kĩrĩa Ngai atũigĩire o mũndũ rĩ. Harĩ andũ marĩtie ũhoro wao nĩ Paũlũ, na ngwenda mũndũ mũthuri ũyũ Dr. Paul andoragĩre handũ hau macini-inĩ yake. Paũlũ augĩte atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ mombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũru. They were meant for that. You know why? Ngai ũyũ na nĩ hakũritũha mũno ũguo twahota kuga ngemi. Ngai ũyũ twaragia ũhoro wake na ũrĩa njaragia ũhoro wake rĩ, nĩoĩ ũrĩa ngakorwo. Amen. Itarĩ ndaya ndorokathi, we wĩna mũnyaka kũngĩra ũyũ mami na baba. Niĩ baba ndiũĩ, tiga ũyũ witũ rĩu ũronekire, President Museveni, atĩ nĩwe baba. Na gũkũ ngĩrĩ ndĩkĩrĩ ciana nyingĩ mũno, nĩ ni baba waku bai. Nĩ niĩ guka wa Ndirango. Wa Ndirango. Rĩu marĩtwa mau ti marĩa ngĩheagĩrwo gũkũ atĩ ndoka na igoti hana baba waku bai. Ndaria Simon Simon wa gũgĩtongoria kuga atĩ nĩ ni ithe wa Ndirango, guka wa Ndirango. Nĩ njambĩirio gũkũ mũno. No na that makes me going. God knew the wisdom that he will share with me. Angaire ũgĩ wake ahe ndaikarĩra microphone ĩno rĩ, kwĩna andũ mamirioni mathikĩrĩirie. Amen. Neno ti kura ndaikĩirio na ti gũthoma. Na ti gũthurwo. Ĩĩ, na ti gũthoma mũno. Aca. Ĩhĩ, na ti gũthurwo. Aca. Aca. Ĩhĩ. Nĩ kũrorwo tu Ngai akandua itharaita kana kĩndũ gĩtagwo a weapon. Amĩbaconete na njĩra yake self propelled, agacoka akanehera andũ manyende tu, tondũ niĩ nakorwo nĩ kwenda rĩ, ndingĩhota kwenda thikĩrĩria othe kaĩ ngũmenya igana. Aca. No niĩ gũkũ gwitũ ũrĩa ngwĩraga gĩkũyũ gitũ, ta rĩu nyuma jamu-inĩ for you, ona ndikwĩrĩte ũguo, nona kuma Survey nginya haha twahũthĩra 5:30. Niĩ ngĩ 4:00 nyuma ngari-inĩ na ndakinya haha thaa 5:40. Andũ acio twĩ ngari-inĩ rĩ, tondũ tũikũrũkire icicio rĩ, gũtirĩ ngari ĩtarangeithia. Nginya karigwo nginya ndereba wakwa ũyũ mundereba njĩra atĩrĩrĩ, kai kai andũ aya othe makorwo makũĩ anja nĩ ngwĩraga andũ othe, imagine, na ndanjo ndauga ndikũhinga gĩcicio rĩu, wacha nione nginya matatũ-inĩ. Ngona what God gave me. What is this? Kumbe Ngai nĩoĩ gũciarwo gũciarwo nĩ kwa single mother, no her father, gũtirĩ kũngurumwo, gũtirĩ kũmonderwo, gũtirĩ kũmentwo. Gũtirĩ father figure. Gũtirĩ father figure. Na nĩ ũkaumĩra. Na poverty is there. Kĩratũ wekĩra nĩ ũgĩthiĩ kũrua na nĩ kĩa marina. Na ngacoka nĩ njikaire haha na nĩwona nĩ ndinoka na iratũ rĩu nĩ irathiĩ itekũhũthĩra icio mũno. You got it? Yes. Okay. Ndirahũthĩra iratũ icio mũno tondũ ici ingĩ rĩ, nĩwona nĩ njegega. Tũtari, tũtari. Yes. Can you imagine? Na na nĩ ngũkena mũno tondũ rĩrĩa rĩngĩ ngũthiĩ UK na tuo nĩ ngathi na tũtũ tũhũthũ, nĩgetha ingĩhĩtia ndĩhĩrwo ndege 3 rĩ, ndikanaimbe magũrũ ngakinya, tondũ no thiĩ na ndege 3 kũringana na ũrĩa ndĩrarĩhĩrwo. Ndege ya mbere yume haha ĩkinye Kayore, yauma Kayore ĩrandi Mondogashe, yarandi Mondogashe yambate nginya Isiolo, yume ĩyo njoe ĩngĩ ya gũthiĩ iria-inĩ yũmbe yomba Atlanta iria-inĩ gatagatĩ, yũmbũke rĩngĩ rĩu ĩkinye Heathrow. Ndũngĩthiĩ thabarĩ ĩyo ya ndege icio ciothe Wĩkĩrĩte wĩna iratũ. iratũ. No magũrũ no maimbe. Now Ngai witũ ũyũ ũthogothanagia maũndũ rĩ, he did all that. I have also to talk about you. We waugire gĩthomo-inĩ gwitũ atĩrĩrĩ, kanitha itũ conference, atĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa wahoyaga, marĩa mũndũ augaga mwaka ũyũ ũkambararia mbere ya Ngai atĩ ngwenda ũũ, waugire ũhoyaga Ngai akũhe kana na ũkahoya akũhe niĩ njoke cũ. Ũikare hau. Na nĩ ũyũ. Can you imagine? Na ndaigĩire haha kameme-inĩ. Yes. Can you imagine? Rĩu nĩ ũcio. Tũrahĩtana nawe gũkũ bumper to bumper. Ngai waku rĩ, niĩ Ngai waku erĩkĩrire kĩũndũ kĩu Na biũ. maka Ngai nĩ aiguaga. Tondũ niĩ nĩndatigĩte wĩra wa media mũno. Ndũrie Beni gĩthomo. Biũ. Ona ngiuma kũrĩa ndandĩkĩtwo, I left with blessings. Twaikarire thĩ ũguo na head of radios, ũrũgamĩrĩire radio cia kambuni ĩyo ciothe, tũkĩaria nake akĩnjĩra thiĩ tu, akĩnjĩra ndũkamake, ona ithuĩ no tũgainũka, na ikorwo nĩ ũndũ ũngĩ wethiĩ, ikarania na andũ wega, rĩera rĩrĩ no rĩaku. Tũkiuga rĩhoro na mũnene wakwa, ngiuma ngĩti, ndauma ngĩti ya hau ngĩti ya kambuni ĩyo rĩ, nĩ ndarĩrire, ndarorire ũguo ngĩrora ngari-inĩ yakwa ngiuga ndigacoka gũkũ rĩngĩ, yani kũndũ ndaingĩra mĩaka 17. Ngĩũria. Ũguo njikarĩte ta gũkũ. Reke ngwĩre mũndũ gũtiga wĩra endete ta ũyũ ũigua nginya kũgũrũka. Haiya, ndĩronire mũirĩtu ũngĩ ningĩ twarutaga nake kũu agĩkĩrwo kugĩrwo ũhoro, ũkona nginya nĩ kũrĩra. Nĩ ũkũgũrũka. Akarĩra nĩ gũthi, you feel. And all the best to her. Ĩĩ, na kũrandi kũrĩa ũgakorwo na jet lag, tondũ kamba wĩke atĩa, ũrarigwo ngwambia ha, ndirĩ rĩndiũ-inĩ Kumanĩra kũ? mũndũ agerega ruo-inĩ rwa ngoro. Yes. Hĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu. The attachment. The attachment. Yes. And disconnection iyo nĩ moranwo na andũ amwe Yes. na nĩ weherera andũ aya. Niĩ ndoka ngiraũndi njikarĩte ũguo na ndirenda ũhoro ũcio, ndanjia gwaka, ndaika ndindĩkĩra nĩ tũmaũndũ, COVID yoka Yes. na ndĩrenda kũhunjia, tũkĩhingũra TV, ĩgĩthima TV, ĩgĩanjia kũhunjagia kuo. Yes. Nĩ ũnjũ ũyũ ũhoro nĩ wathira rĩ, na tondũ kũu niĩ nĩ gwakwa rĩ, gĩthima nĩ gwakwa rĩ, niĩ ndirĩ employed rĩ, ndĩrĩ no rĩrĩa ndanoga ngakoma tondũ no gwakwa. Ĩĩ, ona matinda makĩhũrĩra atĩ show iko karibu kuanza ya andũ, kĩrai nyĩmbo, kĩrai tũnyau hau na tũtuni eka matamu. Ĩĩ, kĩrai nginya nyau irarũgarũga na matome njere, mũtigathumbũre makarigwo mekome beti wa macaria akarigwo ruo ngai egwĩka atĩa, akiuga njokere show ya tene. Akarigwo nginya akeĩra athikĩrĩria mamwandĩkĩre message ũrĩa maiguaga niĩ nditoro kana nĩ movie ndĩrona. Mekĩre nyau kũu. Ĩ, nyau, tondũ wĩra ũyũ nĩ wathirĩte thĩinĩ wakwa. Then you came with a lot of force, wagerera gĩthaĩ-inĩ, wagerera seneta-inĩ, Na wakabura. Na wakabura Joseph na Lindsay na Wanjirũ. Mũthikabu mũnene. Bishop Wanjirũ. Imagine. Na Sir James. Na Sir James. Twanyita ũmwe matũ, ũmwe nda, ndomĩrĩria mahati. Kwanja Sir James nĩ mũndũ mũũru biũ, tondũ nĩ athire kwĩruta ngundi, nĩ mũndũ wahũra na ngundi, rĩu abangĩte kũhũra no harĩa ndĩ baba wake kĩroho ebangĩte kũhũra tondũ njĩrĩte twĩ gwake ũkomo na wewe we nĩ ndĩrabatara kwaria na wewe na ndanjaragĩria ũguo, is my junior wĩra-inĩ. No I remember. Ĩĩ, anjokire kũnjũkĩra na nĩtũrarũgama na we harĩa ũguo tiguo ũrenda gũikara hau ũkuĩre na kũu mũciĩ, nĩkĩ ũreka we nduma mũciĩ, ndũceraga, ndũthiaga mĩkawa. Wakĩrumbanio kana muoyo. Ĩĩ, wakĩrumba kumbe nake rĩ okĩte arehetwo nĩ Ngai akuĩte muoyo ũguo ona nginya kĩhutia andũ aingĩ mũno. You see, rĩu akĩrumba aroka nginya akarĩra. Paul, niĩ ndakwĩra, this lady was crying. No, Apollo ndanjũĩ. Niĩ ambagia show. I'm a drama queen wewe. Ambagia show na no ndĩroka, akona na ndigũkaga, akarĩra, akahũrĩra senator, makarĩra rĩ thimũ-inĩ rĩu ekũu nyũmba arega gũka nĩkĩ ĩkuma mũhu ahurũka nĩtagũrũkire nĩta nĩ ndaimaginaga kwaya ĩyo nĩ ta kwaya ĩngĩ ndĩrarĩ nayo yagũrũki erĩ ona kũina na kwamũkĩria. Erĩ. Twarĩraga ta ambulance. Na matirĩ hĩndĩ wakĩrumba etĩkagia nĩ ngũka. Yes. Until I confirmed and I decided. Oh, yeah. Na ngĩtĩkĩra na ngĩ-appreciate wendo mũnene ũcio. No ka nĩ mahoya ĩ. Nĩ mahoya. Na nĩ wega, you know, when you got me, you got all me. Yes. Tondũ nginya health yakwa, I got it well. Oh, yeah. And I'm good. Glory be to God. Now the reason why I'm saying this, Yes. Ngai nĩ athondekete ũguo atĩ nĩage gwĩkĩrĩra kĩndũ Yeah. andũ marĩre na ti gũkuĩrwo rĩ ũkuĩte kana kũrwara, nĩ tondũ matirakuona ũgĩka ũrĩa wagĩrĩire. Wow. Ngai arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe rĩ, Yes. kana gaka ndakora getagwo kairĩtu kauma nda ya nyina na matumbĩ mako, ciana ciako cia turutu na cia tũhĩĩ already prepared. Twĩ hau. Ini na Yes. twĩna destiny yatuo thĩinĩ. Right. Na nĩkĩo mwana aumaga nda ya nyina akũnjĩte ngundi, ti mwana ũrwaciarwo ũguo. Ah. Aca. Mwana akiuma nda ya nyina ũguo oroirie ndagĩtarĩ moko, ndagĩtarĩ ũcio angĩanjĩrĩria ciaka ciaka acio angĩkorwo ciaka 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 nĩ kũmaka naci. Hey. Kũnja ngundi. Ona kũrĩ andũ angĩ na ndikũmagweta haha ĩ, Ngai angire kũmahe ũthaka wa ũthiũ mũno arũme nĩ gũciarĩgwo kana gacong'i biũ. Ngai. Nginya ũgakarora ũguo ũkoria ma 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 ma, nginya nyina akarora ũguo akoria ndagĩtarĩ nĩ nguongithia, tondũ nĩ areciria ũyũ nĩ mũnyama ũngĩthiĩ na mũthia, mũnyama ũngĩthiĩ na nipple nĩ ũrĩa kahana. Harĩ andũ acio nginya mũikarĩte kanitha-inĩ ũguo mwĩragwo atĩ rora ũcio ũngĩ, ũcio nĩ mũhiano, ahana mũhianĩre wa Ngai, ũkarora ũkarigwo akorwo Ngai ahana ũreke ũika Ngai ũcio ndigwathiĩ gwake ndigũthiĩ mpaka Ngai. TPF rĩ, Rwanda Freeman. Nĩ ũkũringana na muonere tondũ ũhoro wa kũmbwo wĩna godliness rĩ ti thura, nĩ ngoro. Nĩ ngoro. Ĩ, ũngai nĩ thĩinĩ waku, ti gũkũ. Oh. Tondũ Ngai ndakuaga na ndabuthaga. Aca. Aca, the soul. Yes. The soul Is the beauty. ĩrĩa tugaga ĩka rest in peace. Oh. Ũcio nĩwe Ngai. Ehe. Okay? Yes. He twana tumaga nda gatirĩraga, thura ĩrĩa kenayo, nasi nĩo marĩraga, nasi na ndagĩtarĩ makarĩra wondi yothe. "Ah!" Handũ ha mwana nĩo nĩ kuona kĩrĩa gĩoka thĩ. Kamunyama. Kamunyama. Ngai. Na Ngai nĩ oĩ nginya mũnyama ũcio, mwana ũcio mũcong'i ũguo ĩna destiny. Right. Nĩkĩo umaga akũnjĩte ngundi guoko gũkũ Yes. kwa muthoni wa kĩrumba, kwĩna ũmemerekia, Wow. kwĩna biacara, Amen. kwĩna gĩkeno, Oh God. kwĩna marketing, Ehe. kwĩna kũnyitithania andũ Ehe. gũkũ. Amen. Oka gũkũ Aha. nĩ anyitĩte maũndũ ma thĩ yothe. Amen. Gũtirĩ bũrũri atangĩthi Ĩĩ. kũrĩa guothe athiĩ etereirwo. Eh. Canada makaumĩra kũmuona. Amen. Eh? Yes. Germany makaumĩra. Aha. UK makaumĩra. Nĩ makaumĩra. Belgium makaumĩra. Amen. Maũndũ maya me haha. Ehe. Agacoka manyitithania rĩ, Eh. agakorwo ena ngari ndungu, Thank you. ena mwana ũrathoma, Amen. ndarekĩrwo harambĩ, Asante. Ena maguta ma kũmũigana. Ngai nĩ amũĩ. Aha. Indo icio ciothe i haha. Wow. Ũngĩkona mwana auma nda yothe ona ta kau ka njaki rĩrĩa tũgakona nawe, Eh. niĩ ta mũbishopu Yes. nĩ ngarĩria kana kau. Wow. Ithuĩ gwitũ kanitha Priesthood Fellowship, Yes. na nĩ njĩraga andũ makĩenda gũkũra na gũthoma na gũkena na kũigua Eh. na gwĩciria na gũkiriĩti, Yes. come to priesthood. Right. We are, I'm your bishop. Yes. Mkujeni na mtasikia mengi. Right. Eh, kana kau niĩ ndanyita ũguo rĩrĩa mũtumia ũmwe gũciara rĩ, Eh. acoka kanitha thutha wa mĩeri ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, Eh. akarehe kĩgongona-inĩ, tũtihoyaga, Aha. nĩ gũkarongoreria. Yes. Tũkarorete ũguo ta mũthĩnjĩri, Eh. ũgakera ndũkathumbũra aciari, Ehe. ndũkararia nyũkwa thibitarĩ, Thank you. ndũgathĩnjwo gĩkĩrĩko maĩ na thakame. Aha. Ngai okomũra na ciana iria ingĩ ciamũrirwo caitani. Eh. Ona ũngĩgathiĩ thukuru, Yes. ndũkaingĩrio gayism kana lesbianism, Oh, yes. ndũkanaingĩrio kũ witchcraft, Eh. na ndũkanarege Ngai, Ehe. ndũkanatuĩke destroyer, Yes. ndũkanoragane. Aha. Tũkanyita moko ma kana, Yes. ũkona indo Yeah. kĩrĩa waumire nakĩo nda ya nyũkwa Eh. kĩabakĩtwo nĩ Ngai, Yes. kĩanjie kuma harĩ we rĩu Yeah. moko-inĩ maku Aha. kuma ndagĩka ĩno. Wow. Kana kau aciari makanjia gũka kuona, "Eh, ndaigua nagire kana." Eh. Moka nĩ kana. Wow. Aya mahũa ũyũ tũkuo, "Eh, nyina ng'ani ũragire kana." Eh. Rĩu tanja ta we ũngĩgĩa kana, Ehe. tũngĩũka andũ igana kũu. Na nä karĩa kangä nä muokä te na Alois Kiwi, Ĩni, ĩni, na ĩni. Rachel Njeri, na Jane Mũthoni, rä u kena mä aka karaingä ra 12. Na mĩaka 12 ti wega. Hau hena ithurano igĩrĩ, icio nĩ ithurano igĩrĩ. Ithurano igĩrĩ ciũrĩte, no candidate, no candidate, we candidate ũmwe kĩama kĩu gĩa kwĩrũgamia andũ gĩtagwo Muthoni Wumbu Party, andũ marũgame. Amen. Nĩgetha rĩrĩ, From your mouth to God's rĩu harĩa warĩ tiho rĩ, tũngĩũka kwa hecimiwa, tũngĩũka kwa hunjia nginya macambĩki, macambĩki, atarani, aini, ma MC, Amen. Investors, tũngĩamba kĩhama hau nja kana karĩa tũkarongorerie. Yes. Athuri a kĩama rĩ, nĩ twĩrĩgĩte gũkorwo na mwana wa Eribo brother, kĩhũni gĩake Eribo Media ũyũ wa Legacy Hotel. Yes. Mboni wake aciara rĩ, kana gegatua ithe Yes. anjĩrirũka igongona rĩ nowe ũngĩruta na ngwenda kũheana mbũri ya gũtuo gwakwa. Mbũri ĩyo niĩ ndahũrĩire mũthuri wa kĩama wĩtagwo Kĩgoci, ngĩmwĩra ũndũire nĩ witũ rĩ, mbũri ya mũthuri ahete mwana ũrĩa atuo rĩ, ĩrongoragĩrio atĩa, ĩthĩnjagwo atĩa, ĩkagwo atĩa? Ta imagine nderirwo na thimũ ngahĩtahĩtia ngamũhũrĩra nĩ ndũgwa ndĩraruta ĩ nĩkĩ kĩngĩ kĩa mwana nginya ũrĩa wothe twĩrirwo mwana ekagwo nĩguo twekire. Mwana ũcio ndarĩa mararia thibitarĩ. Aca, they are going good. Yes. Ĩ kĩarimbo kĩu nĩ kĩarimbo kĩngĩ. And tell you, ithuĩ ta ithuĩ twaciarirwo na thĩna, myself, like, yes. I was born basically na mĩaka yakwa yothe mĩingĩ I have been sick. Yes. I was born very sickly. Yes. Mami nĩ anjĩraga ndatwaragwo nginya ũtukũ kanitha-inĩ kũhoerwo Aha. gwa kũrinũ. Niĩ harĩa ndemenyera ndarĩ wa gĩthũri na ngaĩ na ndĩ mũteng'eri. I could always give out. Right. Ndaimbaga ngaĩ ici ikanyitana na cigacoka ikanjia kuma mahira Yes. na gĩthũri gĩthĩ thĩna ũcio ũgĩthiĩ nginya ũgĩkinya almost semi oikoleti mũrimũ ũcio wa kũhihia. Asthma. Asthma. Yes. Nyamũ itakinyĩte asthma ĩrĩa yũkaga mbere na ĩciaraga ĩyo rĩ, ĩtagwo bronchitis. Yes. Ĩrwaraga ĩkoragwo ĩbrokete mĩhika mĩkiha ya bronchitis, ya bronchioles. Can you imagine that was my problem? Ũnene-inĩ wakwa Ndakoragwo nginya ngĩhunjia ndĩ Mũrang'a, nginya ndararagio na mwaki. Ngĩũka Gĩthũrai, ndathire mũtumia etagwo nyina Mbui, warĩ na thibitarĩ etagwo something ya dem. Mũtumia ũcio athondekaga kũhũra Cresta pen na atĩa, ngĩkinya kũheo inhaler. Niĩ ndahunjia Nairobi mũno na inhaler. Can I tell you? Yes. Mutumia ũcio anjĩrire njikarage hau reception, ndĩmwandĩkagĩre kandi, tondũ no ngũka mũthenya o mũthenya. Ikara hau we, mũndũ andĩka. Nĩ kũrwara. Eni. Can I tell you? Yes. Ngai witũ nĩoĩ where I'm going and what I'm going through. One day ndathiaga crusade Juja na ndarĩ interpreter. Kwĩ mũhunjia umĩte Tanzania, nĩ ndathiaga gũtaũra. Ndĩ gatagatĩ na inhaler ĩrĩa rĩ, ndĩ Gĩthũrai handũ kanitha wa Patimo warĩ mbere rĩ, ngĩkĩra ndawa iria ciothe moko, nginya ya maĩ na inhaler. Nyoni ciahurahuragia hau rĩ, ngĩra Ngai, nyamũ ici ciaku itirĩ ndagĩtarĩ, kende cihe ndawa ici inyuage onacio. Ndathi kũhunjia, ndirĩ ndarwara rĩngĩ. Amen. Ona the power of your nĩ tongue. mĩrimũ ĩngĩ no ĩrĩa ya kawaida, ĩno ya atĩ gacikire. God did it for me. I just agreed na ngĩtua na ngoro na ngĩtĩkĩra nĩ ndauma ũkombo ũyũ. This means nĩgetha mũndũ wa kĩrĩa akorwo aingĩra mweke-inĩ ũyũ rĩ, wa mohoro na akuhĩhie rĩ, tondũ Ti kwega. andũ arĩa menja ĩno ti ega. Nĩ marenda mohoro macio hihi mamone Facebook. Now I want to conclude, I mean to stop at this. Andũ acio othe maciaragwo ũguo, nginya acio ngũkwĩraga ndagĩtarĩ mekũrĩraga nĩ kũtong'ia rĩ, na aya sikire rĩ, Ngai nĩ arĩ mũbango wao. In this show nĩ tũrũka twarĩrĩria death, tũkĩarĩria ũhoro ũyũ nĩgetha twarĩa where death comes from, who controls death, when was death automated, tondũ death ti kĩndũ gĩkagwo o mũthenya. Aca. Ngai nĩ ngũrire he maũndũ ekire na agĩtiga, na mangĩ agĩtiga mekĩkage na mangĩekaga. Ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, kana gaka gakahĩ rĩ, kauma nda ya nyina rĩ, kagatuĩkaga na ciana. Aca. Rĩrĩa gagakinya age ya mĩaka 10 na kũingĩra teenage, hau nĩho mwĩrĩ wake kana kĩga gĩake gĩa ũciari hakagĩa nyamũ iria ciĩtagwo testis. Onakorwo kahĩĩ kangĩciarwo tũwaru tũrĩa ndagĩtarĩ igue tũtirĩ ho, kana mũciari igue tũtirĩ ho, nĩ agĩrĩirwo gũcokia mwana thibitarĩ for a certain time gwĩkwo surgery, tondũ angĩthiĩ mĩaka mwaka ĩrĩ ĩtatũ nacio Nĩ tũgũthũka. nĩ ikũmũraga. So it must go down. Ciĩtagwo descending testicles. Testicles, yes. Cikũrũke hau nĩho ciana ikagĩa at the age of 13. Ũndũ no wake nĩ ũkaneneha na hihi tũbegũ tũrĩa nĩ tũgatungua. Rĩu nĩ aprepare gũtuĩka mũthuri, no mũtumia okĩte rĩndĩ kuma nda ya nyina. Nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩrĩ, nĩ ndakũĩ ona ũtaingĩrĩte nda, no existaga macini-inĩ ciakwa, material-inĩ ciakwa cia kũmbana, material iria ndathondekete na tĩri mũgũnda wa Edeni, o icio nĩ ndekĩrire mũtumia-inĩ. Nĩkĩo niĩ Ngai ndiũmbaga andũ. Nĩ ndekĩrire mũndũrũme-inĩ. Nĩkĩo niĩ Ngai ndiũmbaga andũ. Ngĩthondeka andũ erĩ marĩtũnganaga, magatuĩka industry, factory, na magaciara mũndũ. Na wĩtĩkie Ngai nĩ arĩ maũndũ. Haha hatirĩ ndeto cia atumia. Aca. Hatirĩ ndeto cia mũndũrũme. Mũndũ kana gũticia atĩ nĩ mũitho wa mwana waku, mũndũ kana gũticia nĩwe nyina wa ciana. Ah, ah. Hatirĩ mũndũ wĩ mwana gũkũ thĩ. Ekĩrirwo hau nĩ Ngai, akĩactivate matumbĩ ma mũthoni, ũgĩikara hau na matirĩ macini yarurumaga, gũtiarĩ waste, gũtiarĩ marũa ma nema, gũtiarĩ. Mũndũ ũrĩa nake na gũkũ nĩ kĩhĩ na gũkũ nĩ akirĩtwo, nĩ akirĩtwo. Ũcio nĩo mekaga ũguo. Did they make any child? Matũngana nĩ ndagĩka cigana icio? Ndagĩka cigana ciĩkagwo hau nĩ arũme? Ta gwaciarwo mũndũ ũigana ũguo ũigana, kana team master witũ harĩa, team master ũguo igana rĩ, akaigwĩkagwo atĩa gũthondekwo mũndũ ũigana ũũ? Hihi tondũ gũthondeka mũthuri ta ũyũ rĩ, baba wao to akĩhũrithanie wiki 2, arũgaga na mũtwe, akaringa thĩ, akehũrithanie mamu wanyu, nginya mamu wanyu angiuma hau na walking frame na aca na aca wa kũmũnyitĩrĩra kana nurse caregiver, wiki 3. Ona mĩeri ĩrĩ atindĩka gwathondeke mwana atindĩ nake mũthuri no akorirwo nginya igĩrĩrĩki tamenya ngĩcoka hau nĩho ngwanjĩrĩria ũhoro. Gĩbĩrĩrĩki gĩbĩrĩrĩki gĩa thuri nĩ inyuĩ tũroka. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Atongoria arĩa twathurire tũtimenyaga nĩ atongoria mũthemba ũrĩkũ. Nĩ ateti twathurire, ti atongoria, andũ matarateithia, andũ matarateithia nginya itũra rĩao. Kwaria ma, nĩ kũgĩte na mathĩna thirikari-inĩ ĩno, na niĩ nĩ ndĩrahoya tu Ngai atũteithie nĩgetha twanjie gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ. Mimi naomba serikali, badala ya pesa hii tunaonga watu hapa kwenda kwa mikutano, tunalipa watu pesa kwenda kwa mkutano, tupeleke hizo pesa kwa shule. Our judiciary is our last line of defense. Is the only remaining institution ambayo haijakuwa captured na Kasongo. Ũma. Wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũcirithania Katwa Kigen kũhiritũhĩrwo nĩ ndũgũ yake na president akĩhoya wĩra igoti-inĩ rĩa Supreme na wĩyandĩkithia wa kura wa mũingĩ ũratanywo kũhingwo ũmũthĩ. Kuma Kaimbaga Olkalau nginya Macinarĩ Kĩbĩbĩri nĩ ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 99.4 FM. Nĩ mohoro ma thaa 7 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Wachira. Mũcirithania wa igoti rĩa gũcokia cira riko Katwa Kigen auma na ihinda iritũ gũcokia ciũria imwe cia kamĩtĩ ya kũramata rũhonge rwa ũcirithania JSC gũtuĩka mũcirithania igoti-inĩ ikaru rĩa Supreme. Kigen ũrĩa wĩrĩga kwamũrwo igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko mĩeri mĩnini mĩhĩtũku aimbĩrwo igũrũ rĩgiĩ wagĩrĩru wake gũtungata igoti-inĩ rĩu kuona anakorwo arĩ wakiri wa President William Ruto akĩirwo a Kenya marĩ na nganja wa ũrĩa angĩtuithania cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa ũpresident angĩgathukĩrwo wĩra ũcio kana angĩthukĩrwo wĩra ũcio na gũcoke kũgĩe cira gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. I have looked at the totality of judges, right from the High Court, Court of Appeal to Supreme Court. Looking at the totality of them, you would almost say about 50% of them were lawyers. And so for me to be told that you have a disadvantage because you represented a particular individual would be a borderline case of discrimination, because I would be being treated differently just because of the type of the client I represented, when in fact every other person who escalated to the status of a judge who was an advocate is not being subjected to the same disadvantage. And so, commissioners, with a lot of humility, I would pray that first of all, you look at me for what I stand for, integrity, fairness, and justice, and that I will apply the law fairly and objectively. Oho kamishina wa kamĩtĩ ĩyo Fatuma Sichale atindĩka mũcirithania Katwa Kigen makĩria thutha wake kuga andũ mangĩkagĩa na nganja nake hĩndĩ ya cira wa ũpresident no ambe akamba kwĩyeheria cira ũgĩtuithanio. There is that possibility that you can recuse yourself. So what does that mean? That then, do we really even need to hire a seventh judge for the court if we have the option of a recusal right from the word go? So recusal is probably the bottom in the list, my lady. I would insist that I should be taken for what I say and what I have represented, being objective. My relationship with His Excellency is not such that I always said yes to everything he wanted or he wished for, and so it has never taken my objectivity away. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte na mbere kuhwo meyumĩrie kwĩyandĩkithia kura guothe bũrũri-inĩ rĩrĩ mĩhang'o ĩyo ĩkirie gũtirihwo mwena wa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mĩhang'o ĩno nĩ ĩnyitithĩtio thing'a tũnyitanĩre ĩmwe kwa ĩmwe na mwandĩki witũ Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Gĩcũkĩ. Nĩ thengio mũno o toguo akĩrĩkia gũkiuga ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na nĩ kũrĩa kana nĩ kũrĩa mũtongoria wa gũkũ wĩtagwo Gĩthĩnji Tropical aragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo agĩkĩhimiza mbeũ njĩthĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩandĩkithia ta aikia a kura, na hihi ndĩrenda akĩnjĩre ũmũthĩ nĩkĩ arakorwo agĩka gũkũ mwena wa Mathĩra. Thengio mũno, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ, wanjĩrĩrie na marĩtwa maku na hihi ũmũthĩ nĩkĩ ũreka? Thengio mũno, ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno tondũ mũthenya wa mũico ũrĩa tũratuĩka nĩ tũrahimiza yuthi othe mũthenya wa mũico moke moe kura. Kura itũ nĩyo ngo itũ na nĩyo hinya witũ. Ndĩrera yuthi othe a Mathĩra maumĩre kwa na hinya mũno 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 mũno, tũgathura thirikari ĩrĩa tũkwenda. Thirikari ĩrĩa tũrenda nĩwe ũgathura, ti mũndũ ũgũkwĩra no nĩwe ũgathura. Kura yaku nĩyo hinya waku na nĩ tũkwenda yuthi wothe, yuthi wothe wĩ Mathĩra aumĩre oe kura, nĩ mũthenya wa mũico. Kwĩyandĩkithia gwa kura no kũrathiĩ na mbere, so ona kura ciarĩkia kura kwĩyandĩkithia no kũrathiĩ na mbere na gũtihingĩtwo. So mũndũ ũrĩ kũraihu kana mũndũ ũngĩciria gũka Mathĩra no mwĩtĩkĩre oke Mathĩra. Mũndũ ũkwenda gũtwara kũndũ kũngĩ mũciĩ tondũ ndũgakinya hĩndĩ ya gĩthurano ũigue ndũngĩhota gũthiĩ, mũndũ nĩ athurane harĩa he hakuhĩ nake. Hihi mheshimiwa, nĩ gĩcunjĩ kĩa mĩrongo igana kĩandĩkithĩtie gũkũ mwena wa Mathĩra? Ira mũthenya wa ira nĩ twandĩkithirie yuthi makĩria ma 700 arĩa maraoire kura kuma ira na ũmũthĩ, ũguo nĩ tũrathiĩ na njĩra njega. Thengio mũno nĩ wakĩiguĩra mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ, ũcio etagwo Gĩthĩnji Tropical ũrĩa ũragĩkorwo agĩkĩhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gũkũ mwena wa Mathĩra. Gĩgĩcokia mwena mwena wa studio kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Nĩ ngatho Gĩcuki. Aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩbei mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu marakaĩra thirikari kũmathondekera njĩra cia gũte maĩ ma kĩguũ thutha wa mwaraho mũnene gũthararia mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ũcio, ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria. Kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura na arutwo gũcokereria mathomo, mĩang'o thukuru-inĩ wa Kĩbĩ mwena wa Juja ĩthiĩte na mbere na gũtharario nĩ mũiyũro na gũtiga magana ma arutwo gũkũ makĩgũgũnwo nĩ heho. Ina hofu sana na hofia watoto wetu wako hii shule wapatwa na magonjwa. Hii shule imejaa maji, watoto wanaenda shule wanakaa klasi, hawawezi wakatoka nje watoke parade. Hawa watoto wanaumia sana, wale watoto wengi watagonjeka juu ya baridi. Then hii shule kitu yenye naweza omba, at least tuone venye tutasaidiwa hii shule ikuwe na drainage, maji isiwe inakaa hapa kwa shule kwa ground, at least maji huwa inaondoka inaenda, watafute maji venye itatoka kwa hii shule. Aciari gũkũ maugĩte thĩna mũnene nĩ atĩ arutwo aingĩ matirĩ na gumboots cia gwĩtiria maĩ maya, magĩtigĩra ciana ciao kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko. Tũteithĩrĩrie ũrĩa maĩ maya tũkwehererio kana tũthondekerwo drainage, maĩ maya mahote gũthiĩ. Nĩ mona kĩharo gũtirĩ gwa gũthakĩra, ona matingĩka parade, ona ciana gwata iheho. Tũngĩmũhoya na gĩtĩo tũteithĩrĩrie nĩgetha nginya cioro citũ itigatukane na maĩ maya tũrehere mĩrimũ, nginya gumboot kana ũteithio wothe ũngĩbatarania ciana ici itikae kũrwara. Rĩu marakaĩra thirikari kũhiũka gũthondeka njĩra cia gũte maĩ maya kuma thukuru-inĩ ũyũ, thĩna ũrĩa marauga ũtũraga kuo na makaya gũtirĩ ũrĩa wamategera gũtũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Njeru wa Njoroge, mũciari wa Kĩbĩ Primary School, mwana wa grade 4. Nĩ tũrehoya thirikari kana andũ a wendi mwega matũteithĩrĩrie thukuru yaraharĩte maĩ, ciana citũ cione gwa gũthomera. Kuma ngĩti-inĩ ground ĩyo yothe nginya gũthiĩ cioro nĩ maĩ, na nĩ tũrenda ciana citũ cikorwo ciĩna mũthingi mwega wa gĩthomo tamu ĩno ya kerĩ. Compound yothe ya thukuru itũ ihũrĩte maĩ, ngwĩciria nĩ kwaga drainage njega. Nĩ ingĩhoya andũ a wendi mwega na korwo no kũhoteke tũhote kwehererio maĩ. Angĩkorwo wĩ hau na wĩna ũhoti wa kũgũrĩra ciana gumboot, no ndĩhoe ũhote gũtũteithĩrĩria nĩgetha ciana citũ ihote gũthoma wega tamu ĩno ya kerĩ citarĩ na mathĩna ma mũihũro wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme FM, njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na mũthia, thĩna mũnene ũrĩa ũcũngagĩrĩria namba nene ya arwaru a kansa gũtorio nĩ ndwari ĩno nĩ gũkorwo ĩmenyekaga rĩrĩa ĩthegete mwĩrĩ-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro cia kũhĩtana na mũrimũ ũyũ wa kansa Phoebe Ong'andi arauga rĩrĩa mũrimũ ũyũ wa kũrĩra mwĩrĩ-inĩ ũtekũmenyeka nĩ ũcũngagĩrĩria ikuũ kũrĩ namba nene, amu nĩ ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ kũũrigita. That is why Kenyans are dying. That is why we are having those statistics, because we are diagnosing cancer very late. And what the government has tried, one of the things to appreciate is on formulation of the universal health coverage. So universal health coverage was now under the SHA authority. It was supposed to help with early diagnosis. It was supposed to help with early screening. Nĩ mũthia wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ma thaa 7 mangĩ ngũkũnengereria ciehanda thaa 8. Njĩtagwo Njogu wa Cira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablets ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's free. Kameme. Mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ ciehanda thaa 7. Na kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Daudi nĩ gũtegwo atũraga ategagwo nĩ Saũlũ harĩa kũmũnyitĩra nĩguo amũnine. Rwĩga rwa kĩroho. Nĩ ndagũtĩa Jehova tondũ wathani wothe ũrĩ ciande-inĩ ciaku. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai, mũgate ũrĩa wĩkĩraga ngoro citũ hinya. Ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa mũthĩ we ũrathikĩrĩria atĩ Ngai nĩ ateithagia mũndũ akahota kweherera itimũ rĩothe rĩikagio rĩa gũkũnina. Irio cia kĩroho mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Kameme. Kambuni ya Pwani Oils na Kameme FM na Kameme TV nĩ maragwĩtĩra monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Murang'a Gatanga tarĩki 29 na tarĩki 30 April. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyite ũgeni magoka mona mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Nĩ ũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, ng'ombe yaku ĩtige kũhitha iria. Oho Pwani nĩ makũreheire Ama Energy supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩkongerera production. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe. Cukuru nĩ ihingĩtwo naguo mwaka ũkahingũrĩrwo. Kengia maitho maku na ngoro ya ciana ciaku mambura-inĩ maya na Star Times. Rĩhĩra subscription yaku ũmũthĩ wambatĩrio bouquet ya igũrũ kwa ihinda rĩa mweri mũgima. Cenjia gwaku gũtuĩke gĩcukĩro gĩa ikeno na Blue on C Babies, Playful Giggles on Baby TV na Jim Jam. Gũthoma kũraiguĩka o ta mwago meciria-inĩ. Mĩthako ya kwarakara na Batman thĩinĩ wa Tonami na The Powerful Girls on Boeing. Mwago ũtarathira na SpongeBob's thĩinĩ wa ST Kids na Thrilling Wings na Super Strikers thĩinĩ wa ST Tunes. Erũhia subscription yaku ũmũthĩ na ithuĩ tũkwambatĩrie gĩkĩro kĩu kĩngĩ automatically ihinda rĩa mweri mũgima. Download Star Times app wambatĩrie ikeno wĩ handũ o hothe. Star Times, enjoy digital life. Ĩ Wasiko, nĩkĩ ũranegena ũrĩ mũgũnda? Ũĩ nĩ kũnegena, kĩmera gĩkĩ ndĩ mũtukanĩre, ma ndĩrarigwo ngũhanda kĩ. Ndũhande waru na nyanya na nĩguo cina demand. Icio ndakĩhandire ikĩrwara mũrimũ wa blight ciothe, niĩ ndikwenda. Nĩrĩo toĩ, ndawa ya blight nĩ Ridomil Gold kuma Syngenta. Ridomil Gold ĩgitagĩra mĩmera kumana na mũrimũ wa blight na ĩkahonia mĩmera ĩrĩa ĩrwarĩte. Oo, nĩkĩo gethaga waru na makũnia, rĩu nĩndamenya thiri. Tumia Redomil Gold na Revus kutoka Syngenta kwa viazi inavyopendekezwa kulingana na maagizo ili upate mapato makubwa yenye thamani. Tuma SMS ya bure kwa 22432 ujipromote leo. Ikuthũkĩro rĩa ndeto itherũkĩro rĩa ndeto wĩgiritanie na kameme gĩteteke wega wenda thayũ kameme ndeto nginyanĩru na kayũ kamũingĩ. Hihi nĩ ũĩ atĩ kũheo njanjo nĩyo njĩra ĩmwe ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte kũrĩ bamĩrĩ, ciana na andũ othe? Kũheo njanjo nĩ kũgitagĩra mĩoyo na oho ũgakorwo ũrĩ mũgitĩre kumana na kũgwatwo nĩ mĩrimũ. Kũmenya maingĩ megiĩ njanjo iria hetũkie nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, UNICEF, WHO na anyiti itemi angĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. No wende gũthomithio ũtereba nĩ njorua nĩgetha nawe ũtuĩke njorua? Oka Jordan Driving School and Modern Machinery Institute, thukuru ũtĩĩkĩte Kenya na nja wa Kenya. Gũkũ ũrathomithio na ngari cia kisasa iria nĩ saloon cars, vans, bathi, rori na heavy machines ta excavator, forklift, motor grader, backhoe, wheel shovel na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithio ũmũthĩ honge-inĩ citũ Thika Town, wĩteithie Ngoingwa, Keno, Makongeni, Kiganjo, Muguga na Kamakis. Tuhũrĩre thimũ ũmũthĩ 0707 595 676 kana ũcere campus itũ ya kisasa, Jordan Towers, Elimu Center, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Right. Jordan Driving School, the number one driving school in Kenya. Tuthiĩte wega mũno, ciendete wega. Rĩu nĩ thaa 7 na ndagĩka 20 na nĩ tũranorwo na nĩ tũranorwo. Oh my, it is such a lesson for all of us. Na tũgacokeria Ngai ngatho, mũthikabu mũnene. Ngai athiĩ na mbere na kũgitĩra that genius brain nĩgetha tũkamĩ consume millions and millions thĩ yothe handũ yarũma bũrũri wa mũgĩkũyũ wĩigua ruga ĩno itũ. Ngai agatũhe athuri taya magoka gũtũnora kĩwatho free of charge. Nĩ ngatho, T Master. Yes, baby T. Kavagara, kavagara. Kavagara, kavagara, nĩ ma lunch time thaa ici. Ũkagũthũka harĩa nduka-inĩ ũgetia mũtu wa ngima wa Raha Premium wa ngima kana Kavagara, mũtu mwega mũno nĩgetha ũrehe raha nyumbani. Ũraona nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora nĩ mwega biũ. Wathiĩ nduka-inĩ usiitishe unga, sisitiza nataka Kavagara. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene ng'ũndũ na mburoti atĩ nĩ ĩraheana 100% waiver harĩ interest na ndosho kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginya tarĩki 31 Mei. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo ũhotithĩtie thirikari ya county gũtwarithia na gũkũria mĩtaratara ta waki wa natharĩ ECDE 512, mathibitarĩ 6 ma level 4 na 26 ma level 3, kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ, gwĩkĩra thitima cia sora mabarabara-inĩ na mathoko, na ũheani wa indo cia ũrĩmi. Kũrĩha cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopi ya maratathi ma ng'ũndũ na rithiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũrĩ akaunti ya County Cooperative Bank kana M-Pesa Paybill 4162022. Account nĩ invoice number. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Phyllis James Jesse JJ, badala mwambie watu wakuja Topaz Driving and Computer College Limited. Akiwaende. Tuwetane kwanza na hii mambo ya kifiririki. Hii helicopter imeleta shida askofu mkubwa. Na niho hau twatigirira. Na riu ri kibiririki kiu ri nikio senator arenda gĩtwarwo thukuru-inĩ ya driving ya Topaz. Tondũ anyita kibiririki hihi nĩ kĩa ndege. Atĩ na kanyamũ gaka atumia magũthiĩ menyitĩrĩire rĩ. Frame, walking frame. Handũ ha ndeto icio wĩ nacio rĩ. Wĩre andũ mathiĩ Topaz. Wambe ũheane cia Topaz. Ũtanamba gũthiĩ kũheana kĩbĩrĩrĩki. Na nĩ anjĩrire ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ ũyũ kwanja mũndũ nĩ wehia tondũ wakuga ndĩ smart rĩ, na ndakwĩra nĩ ũhoro wa kerĩ. Auga akorwo twara arutwo, augĩte igana. O koguo araingĩra nginya raini-inĩ personal na gũkũ ng'enda-inĩ. Raini-inĩ, we, atĩ we akĩrumba wĩ wiki rĩ, akorwo korwo ũmũhete arutwo a driving arutwo 30, ndigacoka gũka na nguo ici. Atĩ kĩrĩa kĩrĩũkaga haha wona nawe ũrĩrĩraga ta naciare. Ndũrĩ andũ ega. Topaz Ruiru ingĩrai, please. Koguo arabĩrĩrĩka harĩa na harĩa Arabĩrĩrĩka tiga. guothe, tũrĩahĩte mũno. Tũrĩahĩte. Na no ndĩrona mũtumia ũngĩ haha mũrata wakwa ĩ. Na nĩ anjĩra kaũndũ kangenia mũno gaku. Na anjba kũnjĩra atĩ Mũigai rĩ, atĩ nĩ ahĩtĩte nĩ ekũnjĩka ũru. Na atĩ Nderwo ũguo nginya nĩ mama wendo. Atĩ no maria rĩ, atĩ Mũigai ekugĩte atĩ nĩ ekũngomonga. Atĩ makomongo ma magoto ma mũtwe. Ala. Nake mũtumia etagwo mama wendo akanjĩra atĩrĩrĩ. Oh, mama wendo. Anjĩra atĩrĩrĩ. Thĩna nĩ atĩ nĩ ũndũ nĩ mũkuhĩ ndangĩnginyĩra mũtwe. Hau no ngũhonokera. Tondũ hatirĩ andũ angĩ. Mũigai kwenda hũra mũtwe ũcio magoto. Rĩu no ngomire. Agathahũre. Ero arehete thĩna mũno. Na njĩra atĩ mwana waku mathoma thukuru mwena mwana wake. Na njĩra wendo. atĩ, na njĩra atĩ kahĩĩ gaku rĩ, nĩ karathumbũra mwarĩ na maitho. Karathumbũra mwarĩ wake. Karauna ritho. Mama wendo nĩ amenye mwana wakwa nĩ candidate. Hakiri ciothe ciĩkĩranio tondũ anjirie ũmũthĩ. He started today. Na me kĩrathi kĩmwe na wendo, no igua wendo handũ athome araiga nĩ arorwo na maitho. Ũguo nĩ kuonania Adrian rĩ. Nĩ arathoma. Nĩ arathoma, Wendo agathoma. ndarathoma. Arathoma nginya agathoma wendo. Reke kĩgeranio kĩu agĩthomaga wendo oro naguo. Rĩu rĩ, tũcoke harĩa? Tũgĩcoka ndagĩka ĩmwe peke yake. Mũigai ũtĩ wambe ũtigane na ithuĩ, he mbica yake nĩ yethwo ng'enda-inĩ. Na nĩ yahagĩrwo. Aikarĩte Na andũ marauga hĩndĩ ĩyo arĩ mũirũ. Atĩ karĩ kĩekire akĩerũha. Nĩ kũhũrwo. Acio marona bĩngũ marona tarĩ mĩgathĩ. Wacio mũndũ akinya hau ekĩtwo atĩa? Rĩu atĩ hĩndĩ ĩyo aianaga ndĩmethiũ mũtigairĩ. Na rĩu nĩ erũhĩte. Koguo ngũrĩha mbiru ĩmwe ya naihenya mũno, Asante. nĩgetha ngũnengerie mũthikabu witũ. Investment rĩu marakũrehera Canaan Ngong Estate Phase 2. Ici nĩ Broti Prime iria cirĩ kilomita ĩmwe turuma ithano kuma barabara-inĩ ya Ngong Kĩbiko gũthiĩ Suswa. Barabara nĩ cia rami na no ndagĩka 10 tu kuma Ngong Town. Macukuru, thibitarĩ, biacara cia ũrĩmi, Ngong Kĩmuka SGR ciothe cirĩ o hau ũrĩ. Broti ici nĩ cia 50 by 100, thogora nĩ 650,000 cash kana wĩigĩrĩre deposit ya 150,000 balance ũrĩkie na mĩeri 6. Site visit nĩ o mũthenya wa Monday nginya Friday thaa 3 cia rũcinĩ na Saturday nĩ thaa 4 cia rũcinĩ. Kwa ũhoro makĩria hũra 0701 931 826 kana ũmacerere wabici-inĩ ciao Royal Square kũrigania na KISM Towers, Ngong Road 8th floor left wing. Tashat Investment, turning land into opportunity. Motu wa Njohi mati, nenda tekera. Ene iria rĩingĩva niĩ nĩndetĩkĩra. Nĩndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ coti. Kĩa atumia ĩ gĩtĩkagio kĩarara. Boss, nyongerera kamũcara 36 liters waũrithani na ciringi 50 icio nĩ 1800. Mweri ũmwe nĩ ciringi 54,000. Ndungata Ngai, njongerera kamũcara. Ũguo nĩguo arĩa marahũthĩra irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. T master. Yes, baby T. Ndĩreciria ndirĩ na mbiru rĩu kana we ũrona tagĩtigarĩte tondũ rĩu tũrĩ ah, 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 nĩngĩarũga nĩngĩarũga ndĩrĩ kĩndũ. Right, I'm back to you, my Lord Bishop. Thank you. Thank you. Yes. Tũcoke harĩa kana tũine tũine live. Ciaka ciaka ciaka. Aca, aca, aca. Ehe. Twĩ harĩa mbegũ-inĩ. Ndĩrenda tũine rĩrĩ. Wĩkĩrumi gũkũ thĩna. Okay. Thĩna thĩna gwĩkĩrumi thahu na mũgi. Hau nĩenda tũikare na rwĩmbo rũtue bandi rũkorwo rwa background kahora. Okay. Kaende. Ehe. Ah. Neikwario. Neikwario. Kaierire Musa coka anĩrĩrie andũ Aisiraeli nĩguo maekĩrĩra amakanie na makũme na marute akĩmahe ũhoro wa indo ici rĩ ithatũ nĩ kĩrumi thau hamwe na mũgiro itugĩ iria ciatirĩrĩire andũ a tene ndũkaneke ũndũ kana gĩkĩrumi ũndũ ũyũ ũrĩ mũgiro ndũkana wĩke gwĩkĩrumi gũkũ thĩno thĩno ĩ thĩno gwĩkĩrumi thau na mũgiro mwaga kũnjigua mũcokerere Ngai ĩ ũkũninana na Ngai atigwo e Ngai. Oh, atĩ tũkũninana na Ngai atigwo e Atigwo e Ngai. Ngai ndagũcenjia. Wow. Tondũ Ngai Ngai ti wa gũthurwo nĩ andũ. Yes. Now, ngũkinyĩtie harĩa ngugaga atĩrĩrĩ ũrĩa mũndũrũme angĩka nĩgetha mũndũ aigane ta niĩ rĩ. Yes. Kana aigane Joeli Mũcembe. Rĩu tũtue atĩ nĩ mũtumia ũrathondeka Joeli. Mũthuri ũyũ na mũtumia arĩa mangĩcira gũthondeka Joeli rĩ nĩ mĩeri ĩigana mangĩtubunyĩka magĩkarĩkia Joeli Mũcembe. Joeli Mũcembe. Ũkĩmenye Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ atĩ nĩoĩ atĩ Joeli na atanaingĩra nda ya nyina Ngai nĩoĩ akaigana atĩa. Na arure karangi wega. Ĩĩ biũ. Naho ngugaga atĩrĩrĩ A very good fella, global event. Global event. Yes. Na in the same breath. Yes. Kĩrĩa gĩgũtũma njarie horo ũcio ngwendaga gũkuonithia maũndũ kuma kĩambĩrĩria ũrĩa manjirie gwĩkwo. Yes. Ngai ombire Adamu na Hawa na ndoro na tĩri. Arĩkia ũguo akĩnyita mũtumia Yes. na mũthuri akĩmathondeka agĩcoka akiuga niĩ ndĩ Ngai ndikomba rĩngĩ. Aca ndũthondeka system ĩrĩa ĩrĩwakaga automatically. Na nĩ ngwenda mũno kũhakindĩra hanini nĩ ngũcoka njie ndagĩka ithano. Atĩrĩrĩ Ngai athondeka ndikahutia mũndũ rĩngĩ. Yes. Nĩekire ithabu rĩa agũthondekete tĩri nĩgetha ũtuĩke matope waitĩrĩrio maĩ agashape ũrĩa ekwendaga agacoka mahũmũ yake akahuhĩrĩra mũndũ-inĩ mũndũ ũcio akagĩa muoyo. Thĩinĩ wa tĩri ũyũ rĩ hatirĩ handũ tĩri ũrĩa ũthondekete nyama Yes. no ngũthondekete ihĩndĩ Yes. hatarĩ chemicals. Kana tiguo ndagĩtarĩ tondũ mũmbĩre wa ihĩndĩ rĩ nĩ kĩndũ kĩũmũ nyama nyama nĩ soft muscle nĩ soft tĩri ũyũ to tĩri mũtheri kono ithuothe tũkĩhana kĩnyama kĩmwe ũmenye heana wĩra warutĩirwo ihĩndĩ either indo-inĩ cia ũmbĩre wake nĩũĩ gũkũ thĩ no kumaga uranium Yes. gũkũ nĩ kũrĩ gold Yes. nĩ kũrĩ fedha nĩ kũrĩ Maguta. bronze nĩ kũrĩ maguta indo-inĩ ici ciothe ombire nĩoĩ nĩkĩ athondekire ihĩndĩ nakĩo Yes. na nyama nakĩ agĩkĩra mũtumia-inĩ Yes. erire mũcio na mũthuri thiĩi rĩu mũciarane mũiyũrie thĩ nyita statement iyo nĩ kuga ũguo ndakũmba Yes. warĩka nĩ ndagũtua macini Yes. ya kũnjihũrĩria andũ thĩ Wow. Na tondũ gũtirĩ macini ĩrutaga na matirio ĩmwe Yes. haha hena iratathi hena naironi Yes. he nyororo he harĩa kĩrĩa kĩrabĩra kĩrĩa kĩrahinga. You know, it's a process. It's a process. Even if you check ta rĩu na ngĩhũthĩra gathimũ gaka gakwa rĩ Yes. nĩ ũkuona ũrĩa kahana kĩnyamũ gĩkĩ nĩ kĩngĩ gĩkabĩte haha ũguo nĩguo Ngai eka anyita mũndũ amũthondeka Yes. thĩinĩ wake ekĩra matirio tondũ nĩ tĩri thĩinĩ wa nda ya mũtumia gũkĩgĩa tĩri Yes. Wa kũmbana nayo matirio ya mahĩndĩ ĩkĩneo mũndũrũme. Andũ arĩa magatũngana ũũ, kĩrĩa Ngai augĩte no ndoĩ gĩkoneka. Na ndenda arĩa mathikĩrĩirie, arĩa makuĩte ngoro kana matihĩtio, Ngai akũĩ ũtanakinya hau, akũĩ ũtanoka thĩ, akũĩ nyũkwa na thoguo matanonana, akũĩ ũtanarwara, akũĩ ũtanathĩna, akũĩ kuma tene. Ndũkareke mũndũ akũnyarare. Ndũgatuĩke mũndũ akũhũthahũthio, akũgũthagũthio. Ndũkanareke mũndũ akũnyarare. Yes. I love that. Ndũkanareke. Reke tũikarĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩo gũkirĩrĩria gwitũ kũmenyeke, tondũ ndĩrakũrire mũthenya ũngĩ, niĩ naturally na mami witũ tũtirĩ andũ ega, tondũ my mother was a fighter. Na niĩ mamĩke ngwĩre, tiga nĩ kũhonoka toguo ugire haha, either ingĩohirwo tene, because I'm telling you, wenda kũmenya ũrĩa Elijah Mira, tiga mũrũgami akuire nĩ ũngĩkwĩra Elijah no akwĩra na mũndũ wĩtagwo kĩhiko na magegania akora muoyo. Mbara iria hũrĩte andũ thĩ ĩno niĩ physical ĩni twĩna Elijah ũcio. Huui, na Elijah mũhĩko. Mira. Nĩ tũhũrĩte mũndũ crusade anyitĩte yuthi yuthi airĩtu aitũ akamahutia Mira agathiĩ kũria mũndũ atĩ nĩkĩ areka, makamũgũtha. Nake Mira amenya ũguo mamwĩka na marendũ ta tandatũ, agĩũka agĩtũkora harĩa twarĩ. Twacomokire ta GSU. Mũndũ ũcio twathire nake nginya kwene. Na tondũ kwarĩ ngoma thĩinĩ wakwa, mũndũ ũcio twamũhũra nĩ anjĩrire na umehubiri. Tondũ nderĩgĩrĩire. Na nĩ wega andũ makamenyaga nginya hunjia ao ũrĩa mahithiaga. Ũkamenyaga mũndũ aciarĩtwo kũ. Lineage ya gwitũ nĩ kwa mbara. Yes, my brother ũrĩa mũkũrũ akuire about some years ago, no itũra rĩothe no ĩkanie ithe wa kahĩ. Nĩwona nginya nĩwona mũthuri ũmwe okire gũthima mahũa make parethrum, agĩkĩra mahũa kiro 9. Marĩ ta kiro 20 ũguo. Ratiri yoya rĩ, ĩgĩũka kĩndũ ĩroka kĩndũ 7 ũguo. Na tondũ nĩo ĩrĩ, akĩra mũndũ ũcio iga thĩ. Agĩthiĩ nyũmba, we wĩ Mũnyandarua nĩ ũĩ ndoo cia iria. Ndoo ĩrĩa nini ĩkorwo kiro 4.5, ndoo ĩrĩa nene yarĩ rita 9. My brother agĩthiĩ akĩiyũria maĩ maigane ũrĩa rita 9 ciganaga. Agĩũka akĩmwĩra thima maĩ Thima maya. maĩ. Nĩwe kiro 9 ciokire kĩ 3.5. Rĩu na ndekũmwĩra ũndũ, mũndũ ũcio anyitĩte karatiri rĩ, nake my brother agĩcururia ndoo ahoreire, akĩiga thĩ, akĩgwa nake mwena ũrĩa ta mũbira, akĩhũrwo mbara, akĩhũrwo mbara. Rĩu mũtumia wa my brother nĩwe woka kũgeria kũmũteithũra, amũteithũra tondũ atigire mũithikiri hau rĩ na karatiri karĩa rĩ. My brother arĩ bundi, aigĩra nyundo yake ya mahiga, akĩhũra ratiri ĩyo, akĩhũra mũithikiri ũcio kila handũ, ũgĩcoka ũkĩnyugutwo na kũu mũgũnda na maratiri make. That's kũu nĩkuo tumĩte. Na mũndũ ũmwe tu, ũmwe tu ũkoragwo mũhunjia rĩ, no nake arĩ mũrũi, no nĩ atigire atuĩka mũhunjia mũno, nĩwe mũhoreri mũno mũkũra kũrũ gũtũkĩra. And I'm telling you, niĩ nĩgetha ngahota kweherera maũndũ maya na ndirakũhitha, niĩ kuma Nyandarũa nginya haha, barabara ngari ĩngĩ anyingĩrire mbere yakwa, nĩ gũgũthũka mũno, nĩ gũgũthũka. Gũteng'erania nake. Deliverance ĩ bata. Deliverance ĩ bata. Niĩ ndahunjagia igũrũ kwaga kũhonoka na ndĩragwĩta we nĩ ngũka hau nĩ maitana mara ngapi. Ndahunjire ũhoro wa waganu, ngĩrwo ngĩhũra mũkingo na wendo na ũmaraya wa kwĩyendia. Ndahunjagia ndagurĩti na ngamera ti bata atumia kwĩyendagia mĩrĩ yao, magongona mau ti ndahunjia wega biũ. Kũrĩkia ũguo tũgĩikũrũka ũguo twĩna kĩmwana kĩngĩ twathiĩte nakĩo gĩtagwo gĩtahirĩ, ngĩona mwanake na mũirĩtu manyitanĩire njohero haha o hakuhĩ na harĩa ngũhunjagia. Ngĩmera ndakorwo ndauga o rĩu harĩa o rĩu o rĩu. Ũngĩmagwakara. Na ĩngĩmaguthũkĩra ngĩmera Ngai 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 nĩ mũrenda kuonia na mwathi gwĩka ũrĩa ndarega githĩ ndigũmũtigĩkio. Mũirĩtu akiuga hata si hatujuani fanani mimi amenishika tu, ngamwĩra nĩ waku ĩĩ nilikuwa nataka tu. Ngĩmwĩra we kwanyu nĩ nako nĩ na gũkũ, ambata ũguo ĩ we na ambata ũguo, mũtigwĩka ũguo mũthĩ na mweka ũguo ndamenya no ngoka. Akorwo nĩ maranjigua nĩ ndametĩkĩria tondũ ngwĩciria ndamatunyire wendo wothe magĩtigĩra. Akorwo nĩ mahutirwo nĩ ũhoro ũcio, Ngai aramacokeria feeling ici ciao. That was JJ. Ndagũtũma kũrĩ athuri kĩhĩko Elijah Mira. Nĩ tũthiĩte ũtukũ o kĩhĩko gĩcagi tũkothoma kwa mami, twacokanĩria na mami tondũ mami nĩ mũndũ mũru. Mami was not good. Nĩ Roger. Mami ithe ndikorĩte hũrĩtwo ciana ciakwa ci hau atĩ ndakũma seneta. Haya. Ĩ seneta agĩthiĩ arakarĩte ũrĩa atumia marakaraga, kario nĩ mami nĩkĩ akiuga nga nĩ ndamwĩka ũru, anga ndamwĩ niĩ ndonire mami na rũkũ na niĩ ndĩ thayũ hurũkĩte mũciĩ. Ndokire ngĩrwo gũkũ rĩ nĩ gwakwa ti gwaku, mũndũ ũrũme athanagĩra kwene no ti kwa nyina, ti nĩ wagũranĩire. Ngĩona nĩ ti itherũ rĩho ndanjie gũtheka tondũ mami nĩ wamũthekia nĩ athekaga, ngĩona ndaracenjia, ngĩririkana thura yake ya mbara. Hĩ! Ndahũrirwo ngũta twendi ngĩkũra agĩthurũkania nani nyũmba agĩthuaga. Haiya. Tũgĩthurũka nyũmba, tũgĩthurũka nyũmba, ngĩũka njoete cabi cia ngari, ngĩingĩra ngari hwa na ngĩhinga. Akĩnjĩra wenda gũthiĩ thiĩ ndũ he. He. Nacio ciana irorete ciugaga uyo mzae amelimwa akishushuni noma icucu aki amelalua huyo jamaa. Ndiacokire kũu. Wega wao marĩ na ngari yao magĩgĩtigwo. Niĩ ngĩũka gũkũ Nairobi ngĩetha pasta kuria, tũkĩanjia gũthiĩ na gũkũ Thika gwetha athuri. Ndaingatwo. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra harĩa andũ moimaga, eh? You look at that. Maũndũ-inĩ macio mothe rĩ, Ngai nĩ aprepareaga harĩa umĩte na harĩa ũrenda gũthiĩ, akanyita akabanga. Did we lose any point? No. Mũndũ gwĩtwo mũtumia ũyũ wauma na ciana ciake ciĩ ndarĩ Nyũngũ-inĩ ya nyina nyũngũ-inĩ ya rĩ. nyina rĩ, Yes. e maũndũ maingĩ ma kwao Yes. agoka namo na maũndũ mangĩ ma Ngai egũka namo. Right. Kahĩ gaka nako rĩ, rĩrĩa haha ngũkũhutĩria nĩ hekwendaga kũra rĩ, kĩrĩa mũtumia aciaraga nakĩo nĩgetha ngwĩre ti wĩra mũnene rĩ, nĩ gatumbĩ tu gakoragwo mwĩrĩ-inĩ wake. Yes. Na gakoragwo kaikaraga handũ gaikũrũkaga nĩgetha gatũnge mbegũ. Nĩ ũkũririkana nyamũ twetaga ovaries, Yes. fallopian tubes, igaikũrũka hau igacemania o hakuhĩ mũrango-inĩ wa cervix. Yes. Nĩkuo gũkĩrĩ na njĩra ya gũciara ya mũtumia, eh? Can you imagine gaikũrũka gatumbĩ kau he harĩa karũgamaga kanini tu, nake mũndũrũme ũyũ thĩinĩ wake hakauma kabegũ. Kabegũ gaka gagathiĩ thabarĩ, and the science says the feed ĩrĩa ĩteng'eragwo nĩ sperm Yes. nĩ the feed ya gũkĩra ũtheri speed kũhiũka hau akĩrĩ ndagĩka mũno kaĩ kũgĩa ihua rĩkĩ ndakũra hui ĩka ĩi. Okay, we ndwĩrĩgĩte gũkorwo maũndũ-inĩ mau ihinda-inĩ rĩrĩ. No age kũmenya. Ĩĩ, no age kũmenya. Tũkoretwo na Ngai mũingĩ mũno. Ĩĩ, tũkoretwo maũndũ mau ihinda rĩrĩ. Gathemba nĩ ĩrĩ gakuo. Ĩĩ. Ena ngenge ya mĩaka igana ũna. Ĩĩ, we wĩ mũikaru na ningĩ ona ndũĩ to nginya ũkorwo nĩ gũgĩciara. Nĩ kũrĩ na maũndũ ma gũgĩkena. We nĩ ũroneka nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte kwa ihinda, nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte, nĩkĩo waigua tũthi mũbira, tũthi mũbira. Tũthiĩ cruise. Tũthiĩ cruise. We nĩ ũkebanga kũu tondũ wĩ mũthaka, athũngũ nĩ mebanga, niĩ tũhũre mweri nawe. Macindano ĩ mwĩrĩ. Ĩĩ. Ya wa ngoro. Ya wa ngoro. Niĩ na niĩ hũre hũre werũ kũu, tũthiũrũke na meri na na kanda ĩyo itũ. Mwatha. Mwatha. Ĩĩ. Tũthiũrũke na acio angĩ othe. Ĩĩ. Acio maracoka makainũka kwao. Yes. We ũgatigwo na mũthũngũ ndaigua ndokathi agatigwo na rũthario. Kehoka Ngai tu nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa ya ũthikabu ndingina mawatho mau. Ndũgatuĩkĩre cumbĩ kũu. Ndigatwĩkĩre cumbĩ nao. Acoke wĩkago. Ingĩgũcokia hau rĩ, speed ĩrĩa ya kabegũ gaka ka mũndũrũme ĩgũteng'era ĩcemanie na gatumbĩ karĩa. Yes. Ndĩrenda wambe wĩcirie gatumbĩ gaka ka mũtumia kauma nda yake rĩ, kaumaga ke ihinda rĩa atumia rĩrĩa rĩũkaga. Icio nĩ thakame ĩyo nĩ ciana na kanyamũ karĩa kaumaga mũndũrũme-inĩ rĩ, Right. it's just a mucus. Nĩ kamira tu, kamira kau gatũngana na thakame ĩrĩa. Hau nĩho mũthoni aumire from mucus, kamasi makamasi tupu kwenda kabisa. Ũikarwo mũndũ ũguo atĩ toka hapa haya makamasi, ukauga amen amen, tondũ kĩrĩ kĩ ndĩrarĩria ndecira ndecira. Stacy, unasikia wewe? Ndĩreciria andũ maratũigua andũ mathiĩte thukuru ĩ, onakorwo no hanini tu. Ĩĩ, nĩ maraigua science, biology. Biology. Yes. Nĩ gathakame tu gagatũngana na kanyamũ, just a mucus. Mũndũ angĩtiga indo icio haha metha igũrũ ũngĩũka ũnegene no aramira metha-inĩ nake haha ti kũmira, nĩ ngenge, nĩ rũrĩrĩ rwatigwo hau. Nĩ president. Nĩkĩo Father Aquinas ũrĩa ngwĩraga, Thomas Aquinas, Yes. in the 13th century, Yes. na arĩ mũbatha wa Catholic and a writer, right, andĩkire akiuga mbegũ yothe yumaga thĩinĩ wa mũndũrũme, it carries the brain. Yeah. Na nĩ ndindĩkĩtwo ũcio niĩ gwĩthomera na Ĩĩ. kũresearch Yes. na kwenda gwĩciria na ngakĩũria arimũ Right. arĩa twĩ nao a Ĩĩ. Dr. Sharagu na arĩa mathomithĩtie KRC gũthoma psychology na Dr. Kibicho. Apostle Apollo. Apostle Apollo haha, msomi wa nguvu huyu. Yes. Ngakora atĩrĩrĩ, kamira kau rĩ gakoragwo thĩinĩ wako nĩho hĩndĩ riumaga. That's what makes bones. Yes. That's what makes tears. Yes. Maithori na brain. That makes brain. Yes. That makes teeth. Yes. Can you imagine brain ĩno mũbĩa ũyũ augaga atĩ mũndũrũme kũrekereria hinya ũcio arekereria brain. Yes. And he went on to say, Yes. mũndũ ũngĩingĩra thĩinĩ wa masturbation ekage ũndũ ũcio hĩndĩ o hĩndĩ, Yes. nĩ akaruci brain. Wow. Mwĩcirĩrie Wow. mwĩcirĩrie wake. So Wow. these men who are so sexy, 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 wahota gũkinya mĩaka 60 ũgakorwo ũkĩaria na moko ũguo, ũkaragia ũguo nginya ndũramenya ũguo. Worwo nĩ mũndũ wĩ mwaga ithaa irimũ. No hinya marĩa wanengerire atumia according to Father Aquinas. Na no no muke Google Father Father Thomas Aquinas. Yes. Na no augite mundu othe ungika masturbation arengwo guoko. Right. Augite kurengerwo haha na ti gutirarengerwo ni ki undu gutagakuhiriria. Yes. Bũrũri wa Bũrũri irathĩro. ũcio wa Iconyiro. Ndũgaikũrũka na kũu gogo kũu nĩ tũng'uru. Yes. Now all these Father Aquinas ugaga tũtino nĩgetha andũ matige gũte hinya ũcio. Ndirega kũigua tuoko tũng'uru. Tũrekagwo haha tũng'uru. Nĩ Father wendaga ũguo. Father wanyu kwanja Aquinas na nĩ mwarimũ mwega mũno. Ai, ai, acoke kũndũ kũraihu mũno. Cũcũ witũ nĩwe ũigaga tũng'uru. Haha nĩ tũgũthoma ingĩ mũno. Githĩ ndikũthomithia nginya ũhoro wa Hammurabi the lawmaker, Yes. the lawgiver. Yes. Nĩ tũgũthiĩ tũthomete maũndũ macio. Nao mũthuri ũcio rĩ atũtarire kũmenya nĩ kĩ na kĩ, ka blood na ka mucus, right. Kanyama Kamira. Kamira citũngana ũguo tamenya nĩho haumire we Yeah. atĩ mũndũrũme ũcio wĩtagwo Roger nĩwe na mũteu Yeah. hĩndĩ ĩrĩa monanire mathondekire nginya ĩno njuĩrĩ, maitho, matũ, magego, iromo, Mũmero. mũmero. Magego. Ũgĩcoka ũgĩkorwo ndũrĩ na nyondo wĩ kairĩtu, ndũrĩ na nyondo na ndũrĩ na maburumbanya. Na ndiarĩ na ciaka ciaka Ndũrĩ na ciaka. ciaka ciaka ciaka. Yes. Na ũmenye Ngai no akũĩ nĩ ũĩ ũguo ũrĩ harĩa ũgatuĩkĩra mũirĩtu mũgima nĩ agakomba na shape ya ũtumia, ũthiũ wa mũtumia, Wow. gĩthũri gĩa atumia, nyondo. Wona mũirĩtu arĩ nyondo atĩ nĩ gakenge ci mwĩrĩ, Ngai nĩ oĩ ici. Wow. Ũgokĩra ũkore ũmake atĩ rĩu mũirĩtu ũrĩa wakwa Lindsay maiganĩre na nyina na ndamũrora ũguo ngarora niĩ na nyina rĩ Yes. kweli ĩno nĩ harambĩ tũngĩekire korwo nĩ gũthondekagwo ciana tũngĩetete nginya andũ a cuma maite cuma, andũ a thimiti matũitĩre, a waya mesh maite, a iratathi rĩa kũmenyerera maĩ, macini ya gũkoroga, kabirũ kabirũ mahiga. No tarora Ngai ũrĩa ekaga. That's what God does. Yes. That's what God does. Yes. Akomba mũtumia ũkamuona ũrĩa arĩka. Ngai arĩkia gwĩka ũguo rĩ akĩrekereria rĩu kuma hau andũ acio rĩu nĩ mathondekage andũ. Yes. Niĩ ndĩ Ngai ndikomba rĩngĩ nĩ anengera mũndũ. Wow. No ũmenye nĩ Ngai womba rĩ ti gũtiga atigire kũmba, Aca. nĩ preparation ya site ũrĩa wonaga nginya bara ĩno ĩgĩakwo, site yambaga gwakwo, matinga makaigwo, metiri mataro thimiti, nayo nda ya mũtumia ti ũndũ mũnene wa gwĩtĩĩa naguo. Ĩyo nĩ site. Yes. No ũrĩa wakaga nĩ Ngai tiwe. Aca. Mwana ũcio arĩaga e kũu, anyuaga e kũu, Yes. na ndathiaga kĩoro. Nĩ bundi ũrĩkũ ũngĩhota gwaka handũ ahinge ũguo? Aca. Mwana ũcio nĩ ararĩire cina nyina Na akahuhia. na akahuhia Na agathaka. na agathaka Na akagarũrũka. No ndagũthi kĩoro angĩhĩtia athiĩ kĩoro e kũu. Ĩyo nĩ surgery yagĩrĩirwo gwĩkwo before 4 hours Kana ĩkũrage. Kana ona no yũrage nginya mwana ũcio. Right. Tamenya Ngai akahinga njĩra ya gũthi kĩoro ya gũcucu hatirĩ. Ngai arũgamĩtie mĩtandao ĩyo. Mũthenya wa gũciarwo nĩguo arararaika karĩa nĩ tũkũrekereria kuma rĩu gũcucu na kũbubu allowed, remove the barriers, heria gate icio. Mwana akinya haha karĩra kairarĩre mete merĩrĩ gathuguma. Mathuguma ma mĩeri 9 kahingĩrĩirie kaitaga hau kathumaga tarĩ kiugũ. Ikarangĩte ta ona makagatumia magĩthiĩ maternity kũheo mwana makorwo nginya na diapers tondũ nĩ mũĩ mũndũ ũrĩa ũroka akwanjia na gwĩteithia thĩno tirĩ ndũrĩ thĩno thĩno gũtirĩ kĩndũ mũndũ areha tiga macucu na mapupu. Ti mũndũ woka na mbia kana thimũ kana laptop, gũtirĩ woka nginya na ona manukato ma kũnunga wega. Nĩ macucu. Macucu na mapupu. Ndukonage tarĩ mũndũ wa bata kutoka makamasi unaleta mapupu na macucu. Ago twĩtĩire gũkũ twanononoka. Ehe, nĩ kũru. Na hau nĩho wonaga niĩ I'm a soft guy, you know. Yes. I'm a very soft man. I have the authority na ndĩrakwĩra atĩrĩ kũhũra andũ nĩ Ngai warũgamirie. Tondũ korwo nĩ andũ kũhũrwo thaa ici, thaa ici ingĩtũire kamĩtĩ. Ngai nĩ agiririe. Right. Twaumaga na gũkũ hĩndĩ ĩmwe nyumĩte na gũkũ kwakĩra mami rĩ nyumĩte kaimbaga ngoka ndarĩ na pickup ya mũcirika. Ngamũtigĩra ngari yakwa ndathiĩ na pickup ĩyo gĩcagi na twĩna ndereba wangua wetagwo Edu. Twahĩtũka kangemi hau gũikũrũka rĩ ngari ĩkĩnyingĩra ũru matatũ na ũrĩa maingĩrire ngĩteng'erania nao ngĩra ndereba twende pita hiyo gari tukĩrehana tukĩrehana tũkinya harĩa micamu ũrĩa bara ĩrarĩ tene rĩ tũkĩmĩhingĩrĩria. Twahingĩria matatũ ĩyo ndĩngĩhota kuma, ngiuma ngĩthiĩ ture kapikapu thĩinĩ, ngĩoya kĩbũi kĩarĩ hau, ngĩoya banga, ngĩoya hari ĩno ya gũkururia tĩri, hari, ngĩoya kahiũ na ngĩoya njũgũma. Ciothe? Ĩĩ, ciothe ngĩigaga thĩ mbere ya ngari ĩyo. Ndaiga indo icio ciothe, ngĩrũgama, ngĩra ndereba, we ruta indo iria mũrũaga nacio na inyuĩ tũigaga ĩraikanga rimera ciao, mwarĩkia kwĩbanga rĩu nĩ tuone what can you do. Tũmũra no reke ndũnyite na moko ci haha nĩ harĩ nginya gacembe ĩraigua nyuma caiti kwa mami na ndakarĩ niĩ ndarĩ na ndaimono yatũmaga nyina-inĩ ũguo nginya ndakaga nginya Ta wa kĩrumba. Ngai. Kana No, ũmba. no, ta wa kĩrumba, let me tell you, Nĩ mwagĩrĩire- ndamĩrega ndaimono ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa andå nä Jesũ. magä kũmenya kwao na mũmenyage ahunjia anyu. Ũngĩkora mũndũ ena history ya kũiya nginya cukari wa nyina, change etwo mũndũ kainĩ kaga ũngĩgatuĩka pastor wanyu, tondũ no ĩgũtuĩka Ngai ndakiragia mũndũ atuĩke ona wĩ mũici, Ngai nĩ egũgũtua. Kĩrĩa gĩgũgũthĩnia nĩ mĩtugo, nĩ maũndũ ma kwanyu, thakame yanyu. Ũguo wamenya pastor wanyu umĩte kũndũ ta kũu na nĩguo akoragwo hana, ndũgakombakombane nake, wamũkombera itikarĩhwo. Yeah. Ũkĩmenya kũndũ ũcio kũrĩa ciarĩtwo nĩ andũ mendete wa mama wa mama mama nĩ mũndũ wanyita akarĩa, anyita akarĩa, akarĩa nyingĩ mũno mũno, ũmenye pastor wanyu wa gĩthemba kĩu, tiga gũtukĩrĩrwo nake, nĩ ũkũmũgũithia, nĩ ũrehire kĩrĩa athĩnagio nĩkĩo hakuhĩ. Nĩguo rĩu gete pastor ũcio ngarahirire mũndũ hihi hihi pastor ndarĩ na ũru nĩguo korwo kũhana we nĩwe ũtanegitĩra tondũ ndegũkũhoyaga, nĩwe ũikaririe hau ũikarĩte na mũtungatĩri wa wabici nginya atĩ ũikarage taũni atĩ mũkĩnyua cai nginya thaa ithano, thaa 5 cia ũtukũ, akwĩra ĩ nĩ tũgĩtigana mũrĩitho itũthiĩ nake kuga gosh Ngai ma nĩ thaa 5 ma na kĩatĩka witũ ndahutĩkaga Ngai. Na ndũrĩ ũranduta ngoma. Ngai mangwĩka atĩa mwathani? Rĩu mũhunjia agĩkwĩra mũgĩethe handũ ũngĩgĩkoma, mũndũ ũcio nĩ wagũithia mũtungatĩri. Andũ ũngĩmenya ũrĩa makoragwo ta rĩu niĩ tũkoretwo nawe haha tondũ nĩ ngũĩ wega, korwo nĩ mũndũ rĩu wĩtwa ũndũ tũtũ tũru atĩ ona mũndugu mwega mũthaka nĩ ekũguthũkĩra, ndingĩũkaga na ndingiuga nĩ kĩno, ngauga hĩhĩ mũirĩtu ũcio niĩ ndekũnyarirĩra kũu, ũcio ndekũnyarirĩra kũu, ndingĩũka. Mũndugu. Rĩu menyete wĩ mũtumia mwega mũhoreru, mũrũi wa mbara bana ndokathi. Mũru mũno. Wa njogotha. Ngwĩra batha wanyu. No ndicogothaga. Ĩĩ, ndũcogothaga, no ngwĩra batha wanyu kũhe maĩ, akũhake maĩ ma baraka. Na munye ngoma ya kũrakara. Mũtungatĩri mũhunjia wĩtagwo Wairimu Nelson akĩhunjia Uhuru Park rĩ, ndathiĩte kuo, akiuga mũndũ oe guoko aigĩrĩre harĩa haramũthĩnia ahonio. Andũ makĩigĩrĩra, niĩ ndaigĩrĩire ngoro na mũtwe, ngĩra Ngai wehererie anga anga na destruction na fight. Ndĩrahũrana ĩno ĩkwĩrĩ ndarĩ na police board 38 nginya gũkũ buruburu nginya nona ui ingĩra central haha hau haro iria ndehetwo hau borithi akamũkũnji. Hey! Nginya ndaingĩraga thigari igatheka ciona ndehetwo, kwanja ndehetwo nginya nĩ akanjũ, andũ akanjũ makuga makĩro marega kũmũtwara kwanyu nĩkĩ, makuga "Ĩ, tikũiye tikwendia kwendagia." Nĩ mbara. Nĩ mbara twateithũra ngĩoragĩra mũndũ hau na nĩ mũndũ wakĩra bara ĩ na ndĩna Mercedes, arũgama, ndamũhũrĩra honi akĩrũgama atĩ nĩ kũng'athia, ngĩmũhũrĩra honi rĩngĩ akiuga ndarathi na arũngiĩ mbere, ngĩkũrithia ngari ngĩmũtindĩkania akĩgwa, agĩũka agĩũkĩra na cico tondũ njikũrũkĩtie rĩ, akĩngũthĩra haha ngundi, macico magĩkũnja no ũũ, na niĩ ngiuma na ndauma aweka power weka mawe mbaya, mimi kona nguli nyingi. Umejaa. Nimejaa nguli, ndatwarirwo hau thigari ithekage atĩrĩrĩ, ningĩ nĩ warehwo mũhunjia mũtungatĩri, ndarekio rĩ, ngĩheo bũndi ya 5,000 ngĩthiĩ. Wiki ĩyo ndethirire mawacimani ma kanitha rĩ, hau Simba Center rĩ, nĩ mahingire na kwĩna keca, andũ macoka thaa 5 rĩ, gĩti nĩ hinge na nyororo, ngĩikũrũka, andũ mararĩria hau nja, amesema hata fungue atĩ gũkũ gũtingĩragwo ũtukũ, ngĩmwĩra tondũ ikeca auga ũguo, na hena andũ ta 200 nja, ngĩanjia kũmwetha rumu kwa rumu, ngoroba ya gatano igũrũ nĩkuo ndamakorire handũ makomete gakona-inĩ marĩ erĩ, acio maiguire tarĩ gũcoka kwa mwathani, gũcoka kwa mwathani. Na reke ngwĩre, na ngĩthiĩ ngĩtua makuburi mau na andũ makĩingĩra na ngĩhunjia rũcinĩ, mũhĩndĩ mwene rĩ nĩ anjoete ndarĩ kamũkũnji na toro na toro. Ndarĩ mbia nyingĩ. Nĩ ndaimono ya anga. Anga hey! Ĩ mũnene wa betũrũ thiĩte gũcuti rwĩmbo ngĩina ũguo akauga gũkũ tũragwo mbica na nĩ ihiga-inĩ na manager nĩ aheire wa betũrũ ĩyo no ũrangiria rĩ nĩ ũrĩa ũmenye ũmĩrĩire Nairobi yothe kũrũmĩrĩra petrol station icio kumbe nake aroka agĩcekaga akiuga nini mnakubalia watu wakuja kupiga picha hapa wanaiba nini manager akiuga "Ah, si ni ni watu wetu tu ni makasa hapana hapana agĩũka akĩrũgama hau akĩnja cuka ngĩamwĩra ndirauma ndĩ ihiga igũrũ akĩrũgama mbere ya kamera agĩthikĩrĩria kamera ũguo Tĩ ndikoywo mũndũ wa kamera agĩcokacoka niĩ ndĩ ihiga igũrũ harĩa mũndũ wa kamera agĩcokacoka kĩmũra wehera we agĩokoka dancers ciakwa makĩmũra wehera mũndũ ũyũ ti mũndũ mwega o ũguo tũkiuga hatigwĩkwo atĩa na hatigwĩkwo atĩa ndaumire hau igũrũ ta Jet Li Yokozuna. Ũcio ndaharũrũkire nake agĩkinya thĩ twarĩ tĩri-inĩ hamwe nake na Ngai nĩ andeithagia mũno tondũ ndirĩ mũnene mwĩrĩ ndĩ kanini mũno niĩ I'm so small even mahĩndĩ makwa na nyama no ngoma ĩrĩa yaingĩraga nĩ ndoyaga kĩndũ gĩtangĩoywo nĩ arũme ana merĩte no kĩhinda kĩu ndĩna ngoma ĩyo nona metha ĩno ingĩakuire ũguo you know I had demon mami na mami nĩ anjĩkĩte ũru no anjĩkĩire roho ũcio mami ahũraga iboko ũguo ngauma mũciĩ na thibindi ya 800 ma 80 na ndĩ mũteng'eri ndakũrĩa ndacomokaga mũciĩ nginya matũ maiguage pa, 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 pa. Ngĩthiĩ ngĩthiĩ na ngaigua ndiga ngambata Nĩkũrakara. tũgathira nĩ ngakuonia harĩa ndakinyaga ngambata kĩrĩma mami arũgamĩte ũguo mena njeri itũ makarora kauga he ũcio ũcio reke athiĩ ngoma ngoma ciake ithiragĩra o hau nä ibuti athimagä rwo nä ngoma agateng'era kuma haha nginya ha mariko ibuti rĩake rĩkagĩra hau arĩkia arĩhwo nĩ ngoma rĩ nĩ egũcoka etherwo rĩngĩ ta imagine ndakinya hau ngoma igathira ngarũgama ngarora gwitũ nganjia gũcoka in a very low speed tarĩ tarĩ playback ũguo Slow motion. slow motion kau ũguo handũ ngũthiĩ ta ndagĩka ta 8 ngoka na ithaa ngĩrũgamaga ngĩroraga mami ndakinya ndekũnjarĩria kĩndũ kĩu nĩamenyaga nĩ kĩandiga gũkama ng'ombe ĩringe iria ndarũmaga ĩkania nginya wanjiru witũ mathaithaga rekia rekia ng'ombe na ndingima Ĩrarĩ mũru. I'm telling you it's a demon. It's a It's a demon. demon. Yes. Mũhunjia o wothe ũhunjagia kana mũini hatirĩ kĩheo gĩkarũraga ũrĩa mũndũ ahana no Ngai angĩkũgarũrĩra na wĩrutĩre Yes. so wona mũndũ mũhunjia nĩ acukagĩrwo gĩkĩ mũini ũcukagĩrwo gĩkĩ mwĩkio Mũtangathi. e mbara ingĩ arũaga Cia kwao. cia kwao Ena ngoma cia ona kwa Musa Rũnja. nginya Musa ti mũragani Ehe. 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 mũndũ wa mbarĩ ĩyo ahana atĩa Aha. ĩ Daudi ti wahiki Aha. othe Yes. Ĩ. Ĩ. na nĩ Daudi nginya nĩ mũndũ ũrarega gũthiĩ mbara rĩrĩa kũrathio agatigwo gwake Agĩcũthia. Ĩ, na watho wa Isiraeli ugĩte hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara athuri othe Yes. arũme othe mathiĩ gĩthaka atumia othe matigwo na freedom nĩ watheri nĩkĩo mũkaumĩte gwĩthambĩra nja tondũ gũtirĩ atumia Daudi akũ mũka wa Uria nja agĩthamba ũguo na nĩ akĩonanio nĩonekaga mũthaka na ũrĩa gwetagwo na ũrĩa aciarire Suleimani ũguo koneka nĩ mũtumia mwega koguo ũrĩa arora akĩrora akĩrora maburumbanya akĩrora cieka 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 akĩrora akĩona nĩ aracieka Hey. Agĩta thigari ciake akĩmwĩra nguthũkĩrai mũkũrũ ũrĩa ondeherei arehwo mũkũrũ ũcio Nĩ irio nyoneku. Ahurũkĩte mũciĩ akĩgarũra Akiuga nĩ irehwo thiri tu. Rĩu nginya gũgĩtũma andũ makagĩra mũtumia ũyũ njaga hau arehwo rĩ nĩ mehia maingĩ mũno ngagũtarĩra ma Daudi agĩgĩkoma nake na makĩgĩa mwana Ngai akĩũraga nĩ ũndũ wa kũhitha ũira Ngai akĩũraga kau cira ũkĩũra ta wa ACC cira wothe worĩra wora no wora now Ngai rĩ mũndũ wothe waciarirwo bamĩrĩ-inĩ ya Daudi rĩ nĩ agĩrĩirwo kũrũa mbara ĩyo Yeah. haha ya atumia aya Ya tama ĩno. Ĩĩ, na nona no hacoka kũrĩa ũyũ ũrahikia ciana atumia 300 7 na aumĩte kũ Yes. si niyo jamii Yes. rĩu maũndũ mau mũndũ nĩguo ũrũaga namo nĩguo ngũkwĩraga ndathire ngĩrũgama crusade-inĩ ya Wairimũ niĩ ndaigĩrĩire ũ Ngoro. Ĩĩ. Tondũ nĩ kũgũrũka. anga ĩgĩthira na ĩgĩthiĩ ĩgĩthiraga nĩ ĩtĩkaga time but even my mami nĩ oragia kana nĩ ngahikania mũtumia atũre but even Wangechi can tell you nĩ ama yes ama nĩ ngũhota ti kuga ndĩguoya nĩ ũkũ drive position nĩ ũkũrũgama position yaku Yes. nĩ ũkũ address position but you cannot fight Wow. now thĩinĩ maũndũ marĩa ngũkwĩrĩte harĩa tondũ ngũhutio karaini kanini njie ndagĩka 3 nĩ atĩrĩrĩ Ngai arĩkia kũmba andũ aya othe rĩ nĩ ombire indo ingĩ itonagwo na maitho tamaa Tamaa. marakara Anga. ũrimũ Ũrimũ. Merirĩria marĩa maumaga ngoro Envy. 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 Ehe. Ehe. Na feelings the natural feelings Yes. cia mwĩrĩ Ĩĩ. Ehe. Ehe. Tũthiĩ tũguo ci nyingĩ Ehe. twambe tũtige Yes. indo Indo icio ciothe watara rĩ, itineanagwo na moko. Aca. Akorwo endiriani gwĩ kĩndũ akaruta kũrĩ we kĩa moko no mbia. Indo icio ingĩ wamũneire tene, cia thakame, cia maũthĩ, waneanire tene na ithe ũrĩa wamũciarire amũneire tene. Indo icio nacio gũkũ thĩ. Anga igoka ĩroho envy nĩ kũrĩa warerwo warerwo atĩa, wĩna ngoro ya ũiru, nĩ wakũnjirwo, were you mentored, were you taught? Nona na gũtirĩ mũndũ ũkauga thĩno nĩ mũgima, including myself. Nĩ inyuĩ mugaga ũhoro wa ũgĩ, na hĩndĩ ndĩronire andũ manjĩka wisdom, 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 na nĩ wega Gĩkũyũ gitũ. Thengio na no ngũthiĩ ngĩraga andũ harĩa hekũbatara kwario, na hatirĩ handũ tũrabatara kũrũa. Na hau nĩ ngũrũgama biũ. One term na two term is not our reason to fight at all. No, It's no. not our reason kuita gĩtĩo gitũ. Mimi nimekuwa kwa hizi serikali. Anyway, niĩ nĩ ndungatĩte Kano hĩndĩ ya Moi biũ. Na nimekuwa huko wakati wa Kibaki, nimekuwa huku na Uhuru, na niko hapa na na niũ na Ruto. Na tũtũgũthiĩ njĩra ya andũ aya, ũhoro wao ũthiragĩra mũthenya. Tũrarĩ ihinda inini rĩa Uhunye na Wili. Yani kwa Wili na Uhunye nginya mahũragwo mbica manyitanĩte tarĩ twins, manyitanaga nginya ũũ mahatha ũguo tarĩ nĩ ũhiki na ũrĩa mendaine, nginya Kibaki akauga, "This is a duo, dynamic duo." Nĩguo Kibaki augire akĩmane rũhiũ, "You are dynamic duo." Hau nĩho ndarutire kiugo kĩu, dynamic duo. Mwĩna ngoni wa thoita. Ta imagine mũthuri ũcio, wendo ũrĩa tuonete nĩ wacio mararumanire nginya takataka, nginya chochoro ũcio ũngĩ aratũka agĩũka kanitha-inĩ, agĩkĩendwo nĩ kanitha na arateithio nĩ kũhũrwo, aingĩra ho nake rĩ, aguthũkĩra wa mũnyoro, eka ũrĩa nake ekĩtwo no ndaimpichirwo nĩ kuimũimirwo wĩra, oneka ndaratĩa mũthamaki. Na akĩoneka na maũndũ mangĩ. Uhuru akaenda kũrĩa rienda, agĩtigana na ũcio tũkĩmwenda nginya niĩ ndauga biringi biũ, no na rĩu ndirĩ ndĩramũmena ona rĩu. Rĩrĩa mũkamũruta hau auma nĩ ngamũmena. No akorwo e hau, I really salute. No maũndũ marĩa mekĩkaga matarĩ attachment ya ngoro rĩ, metũkoraga ithuothe, tondũ gĩkuũ kĩa mũciari rĩ, ndũngĩrũgamia, no gĩgũgũtura. Kũbĩrwo kwa president rĩ, ndũngĩrũgamia, no nĩ ũgũturwo. Mũno. Kũbĩrwo nĩ mũhunjia wanyu, ndũngĩrũgama, no nĩ Nĩ ũgũturwo. ũraturwo. Maũndũ mau nĩ maturaga ona korwo ndũrĩ ũndũ ũngĩka na ndũrĩ ũndũ ũngĩagiririe. Now rĩu ũyũ wĩho rĩ, nĩ aingata ũrĩa nĩ athiĩ. Twaturwo. Mwaturwo, twaturwo ningĩ rĩ, na ithuĩ acio mũthabara rĩu twĩna gũkũ tũkiuga nĩ ende aende, athiĩ kana ndagathiĩ, na hau tũrĩ. Twarĩkia gĩthurano rĩ, mĩaka 2 rĩ, nĩ tũgacoka oho. Kĩkũyũ na Kenya nĩ nume irumi iria cia Ngai. Tũgũtũra na new leader, new leader, but with a dirty clothes. Ndũngĩhota mama muso kana ti master atĩ no ũingĩre babu wĩthambe ũcoke wĩkĩre thuruarĩ ndaku nĩ anini kana ya ira. Kana ya ira. Ĩna gĩko. Ũngĩhota atĩa then kũhũra nguo ũcoke wĩkĩre wĩna gĩko? Kenya no nguo ĩcenjagia no ndĩthambaga. Tũrĩ tũrega twĩkĩraga nguo njerũ mwĩrĩ wĩna gĩko. Ona rĩu inegene rĩrĩ gũkũ kuma Sifuna nginya nakũ, na nĩho ndĩrariria na ndĩraria wega. Niĩ am not addressing anybody individually. I'm talking to people. Na ningĩ na mĩaka yakwa, nĩ mũndũ wa apologize. Whatever I say, I say it. I'm a man of integrity. Now tũngĩenda atĩa mũndũ aikarage akĩmenyaga maũndũ maya ũrĩa mathiũrũrũkanaga? We need this, we need that. Rĩu nĩ tũke haha. Angĩkorwo maũndũ marĩa twaciarirwo namo nĩ manini kana nĩ maingĩ me mwĩrĩ-inĩ rĩ, kana no wĩcirie nĩ manini rĩ, ta wĩcirie what involves kĩrĩa Ngai arekereirie. Wĩna magũrũ, kwĩ ndagĩtarĩ wa magũrũ, wa ciĩga, wa marũngo, ona ngũtarĩria kũ nginya wa rũrĩmĩ nginya wa kĩ. Kila mahali. They are all over. Every part of the body. Na mũndũ ndagatuĩka perfect ona rĩ, no Ngai amũteithirie. Nĩ ũndũ ũngĩenda kũmenya andũ me gĩko ta nĩ rĩrĩa ũgakora tauro ĩkĩhũrwo. Ũrigwo tauro ĩrutaga gĩko kũ na ĩhuraga na mũndũ mũtheru. Mũtheru. Wethamba, wehura. Na we kumutha mũno half an hour. Ĩcoka ĩkaruta gĩko kũ gũkuonia you are fully. Wewe kamasi damu ũrĩa tũkuugĩte harĩ kabere. So when we come here, Ngai atindĩkire maũndũ maya akĩ-automate mothe. I take 3 minutes to finish this. Akĩ-automate mothe nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndamũnengera ũhoti, no nĩ niĩ ndĩrĩkaga, nĩ ndĩheanaga muoyo. Mwathi na mũthuri waku mwathondeka mwana ũrĩrĩ, Ngai aheanaga muoyo. Itumbĩ rĩrĩa rĩtikoragwo na muoyo rĩheanaga. Mbegũ ĩno ya mũndũrũme ndĩ kĩndũ ĩheanaga. Ngai akoragwo hau akahuhĩra, gakauma ke muoyo na agatuĩka mũndũ, agathiĩ arekanĩtie na aciari, agathiĩ arekanĩtie na arimũ, agoka gũkũ gwetha indo. Ngai atũranĩte nake. Rĩu haha nĩho ngwenda kũgweta. Death na nĩ ngwĩrire nĩtũrĩaria ũhoro wayo. Ngai aotometire atumia maciaranage. Nake akĩotometi mũraika wa kũragana. There is an angel of death. Nake shaitani aingĩra wĩra-inĩ nĩ arĩa ake a kũragana. But kwa Ngai haca kũringana na Revelation, yugaga atĩ kwĩ mũraika ũthiaga na mbarathi ndune na nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũraga gĩcunjĩ kĩa inya gĩa thĩ every time. Nĩkĩo niĩ ngũmũhoera, mũkiumagara kũmũhoyage Ngai, tondũ nĩ wamũrekereirie mũtigatũngane. Na Na mũraika ũyũ ũkuaga ũhiũ na mbarathi ndune na oragaga gĩcunjĩ kĩa inya gĩa thĩ, ona ũmũthĩ no gũgũkua 4% ya andũ arĩa me gũkũ thĩ. Rĩu no kũhoyaga Ngai ma Ngai mũndũ ũcio nĩ agerera kũrĩa. Please ma. Please. So now agĩcoka agĩũka akĩautomate gũkua na gũtũra, kũrumwo na kũrathimwo. Twakinya he mũigai rĩu. Deuteronomy 20 30 harĩa ngwendete kũgweta mũndũ wa mohoro. Nĩ ũgũka haha warĩkia mohoro tigũkorwo kuo kũthumbũra thũita nĩwe ũkũgaya thĩna witũ. Oya hau tũthi na ihenya. Gũcokereria Maathani 30, mũhari wa 19. Nĩ ndeta igũrũ na thĩ na thĩ gũtuĩka aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ, gũtuĩka aira harĩ inyuĩ ũmũthĩ, atĩ nĩ ndaiga mbere yaku ũhoro wa gũtũũra muoyo. Tanyita hau mco. Ũmenye Ngai ũrĩa aneanire mbegũ ya ũciari mũndũrũme-inĩ na mũtumia-inĩ nĩguo aneanire nginya ũhoti wa muoyo na ũhoro wa gũtũũra kana gũkua. Today want people going that na andũ metĩkĩre kwaga kũragana, andũ metĩkĩre kũtihania, no tũtihanie na ciugo. No njarie ũũ wage gũtwara wega, no uge ũndũ ona he kaũndũ ngĩigua theke mũndũ auge arathekerera nĩkĩ. Ngoro icio cia kũhĩtĩrio nĩ cia mũndũ. Kũigua nĩ waturwo, nĩ waritũhĩrwo. No ti kũragana. No ti kũragana na ti gũciria atĩ ũpri-manage atĩ ndathi kuga ũndũ mũnini njĩke atĩa. We are talking for peace ona families-inĩ. Nĩ ndĩraiguire ũru mũno nĩ mũthigari ũrĩa we ndakwĩraga wa jeshi ũrĩa mũirĩtu mũthaka takĩ aramũragĩra Naikuru, muskaria jeshi member of Discipline forces. Discipline forces. Can imagine? How can we get there? Atĩ mũndũ no ake haha akwĩyendithĩrĩria mũco tondũ niĩ ndũkĩrĩ wa njĩra nĩ ũhikĩte rĩ na tithirĩ tũrĩ atĩ ũnjĩre rĩ ĩĩ tituona ngakũria na wahikire tondũ wakorwo ndũrahika njĩke atĩ rĩu rĩ no njigue ũru mũndũ arũme angiumana na kũu na tondũ wĩ mwende nĩ andũ othe nginya hecimua mũndũ oke kwĩyendithĩrĩrie kũgũrĩra ndege gĩke atĩa ogetha agakũraga kaba angĩarekirwo ikare kameme. Why should you go and kill? Rĩu ngĩnjĩra Ngai nĩ andathima na ndathiĩ na kana gakwa rĩu twathi kũhika Britain kana mũtwaro nĩ Dr. Apollo America mwathi kũragwo nĩ mũndũ wa ndawa. Why did anyone be allowed kũmove akarage mũndũ? Ndĩronire kĩmũndũ kĩmwe kũrĩa Georgia. No, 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 Boston gĩkĩũragĩra mũirĩtu wa Kenya buti na atĩ aramumagaria athiĩ airport, mũirĩtu acoke na ngari arĩa aumire tarĩ mbagi araruta no kahiũ iria akĩũragĩra mũtumia ũcio ngari-inĩ ĩyo nawe akĩingĩra ndege agĩũka. Oh, no. No atiga mũtumia buti. Why should you do that? Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akĩyethere kĩrumi? Nĩkĩ kĩngĩ wakĩrumba? Niĩ ndingĩkua nĩ ũndũ waku, aca. Niĩ na ingĩ ũngĩigua ndakũritũhĩra nĩ ngũrega niĩ ndĩ ngoro nene. Waigua ndakũritũhĩra ũnyandĩkĩre ka message ũrĩa ũnjĩra mũgathe mũhurũke hanini ona no ũkĩhenie ndĩ gathabarĩ hena kaũndũ tũreka he microphone ĩyo ĩno nĩ thũku, yathũka yagira yathondekwo nĩ ngũkwĩra nĩ ngũmenya kabreki kau rĩ akorwo tũrarĩ na gathĩna rĩ tũkũ adjust both of us, tũkũ adjust both of us, no ti atĩ uge atĩ tondũ ndinoka ũndũmĩre gun. Cikwĩke ũũ. Ĩni kana ũndũmĩre nginya borithi cikie bomu kanitha na tear gas kanitha gwakwa. Can you imagine? Yes. You cannot do that. Now 0 minutes. 0 minute. Atĩ auga I call heaven and earth to record this day against you. Atĩ igũrũ na thĩ nĩcio ndaciĩta cirekondi mũthenya ũyũ against you, that I have set before you life and death. Nyita hau, ndakũnengera we muoyo na na gĩkuũ. Gĩkuũ. Agacoka mbere akauga atĩrĩrĩ, blessing and cursing. Sikia hapo. Kĩrathimo na kĩrumi. Ehe, raini ya mũico whether it is ikauga, therefore choose life, therefore choose life, that both can that both thou and thy seed may live. Atĩ nĩ ũndũ thura muoyo kana gĩkuũ. Ehe, thura Thura muoyo. Thura muoyo kana Kĩrathimo gĩkuũ. Kana Thura kĩrumi. Kĩrumi kana kĩrathimo. Rĩu gĩtuĩre wei nĩgetha we na seed yaku mũtũre. Already Ngai nĩatũnete kĩrumi gĩkĩ mũigai araina na twauma haha mũndũ wa maroho acokie rwĩmbo rũu wa mohoro nĩgetha andũ maigue nĩkĩ mũigai arauga. Na nĩkĩo kĩrario na mũcoke rĩngĩ Deuteronomy verse chapter 30 verse number 19 mũririkanage it is given to you kũrumwo kana kũrathimwo. Tũrorete ithurano-inĩ ũrĩa wothe andũ megwĩka nĩ makagetha meke ngĩtano ya ruo na nĩ ngamũthomithia hangĩ mũthomithia wa kĩrumi nginya president akagũrũka na athũke tiwe president hana shida. President wothe nĩ rũhiũ rwa Ngai. Nĩ Ngai akĩenda kũnyarira andũ aganu, ndũrĩka cia Kenya, arumani a online, andũ matahete nginya tĩo. Ngai aikũrũkagĩria mũthamaki ũru wa ngoro, akaimba nginya ũthiũ, gũtũma thigari tissue, kũrekereria andũ tissue. Ũngĩgĩcira mũndũ ta ithe wa Eric akĩrekereria ndege ciake cia mbara igaikie nyamũ Irani, Ngai amũhũthĩrĩte ũguo. Andũ acio nĩ andũ oru. Ũrĩa akahana ta agũrũka ithe wa Eric akanjia gũikio nyamũ ũtukũ, gũikio ũtukũ, gũikio ũtukũ. Ũguo nĩguo athamaki mekaga, nĩkĩo athamaki moraganaga, to me rũhiũ rwa Ngai. Nĩ rũhiũ, nĩ rũrĩa Ngai ahũthagĩra. Kenyans mangĩcoka ũndũire witũ wa mũikarĩre witũ wa kĩmĩciĩ na ũrĩa tũĩ gũtĩa aciari, kwĩmenyerera, andũ matige gũkoma na airĩtu ao, mũndũ atige gũkoma na ithe. You see, andũ marĩkia kũbanga that rĩ, mũkuraga mũkaheo kĩmera, Ngai akarehe athamaki ega. Mwarumana, mwarema, mwarũa, muoragana na tũhiũ, mwaita atumia, tuma maita athuri, Mũkaheo athamaki. Mũkaheo mũthamaki akamũrugĩra. Na ta rĩu hau nĩho to nĩho tũrĩ. Andũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya nĩho to tũrĩ, na nĩ tũkũruona, tũkũruona. Ndeto nĩ yumĩte kanitha-inĩ, tũkũruona. Nĩ ngũka. I'll be back on Tuesday. Bye. And I'll pick from there. Thank you. I thank you all so much and God bless you. Amen. Nawapenda. Asante. Amen. Wow. Wow. Mwathani wa matu-inĩ.